Tuguthie na mbere na guthaithana kwendaga gucokeria Pastor Lucy
nigetha tutonye thiini wa mathaithana tuthaithane muthenya wa igongona riria twinario becoming Friday, na ni njuikaine gwika wega ni tondu wa tha ciake. Jothere riekaviro karathi morogaro wagoro sheretheru rogi riekwabata jothere riekaviro Igual que na balaida na kai wa otaru
Netondo wa mũthenya wa mweri ithano mũthĩnjĩri mũnene arorokia hinya waku na ũhoti waku Ngai wakwa. Tondũ nĩwe ũĩ gũtheria na nĩwe ũĩ kwamũra mũthamaki. Nĩwe ũĩ gũtũgũta Ngai wakwa ithukĩ ciothe. Nĩwe ũĩ kweria gĩko gĩothe. Nĩwe ũĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ũruta wĩra waku mwathi wa ũthingu. Nĩwe ũĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ngai warĩa marĩ muoyo agĩthendũrania na ndungata yaku Musawa. Ũramwĩra ndũrĩ Ngai warĩa makuĩte, wĩ Ngai warĩa marĩ muoyo. Thank you tondũ nĩũtũhete muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha, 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 twagũthaitha. Tũthararia kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday. Mbũtũ ya mũcukani ĩrĩa ĩrethagathaga na ĩreharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Twagũthaitha tu athuri, atumia, anake na airĩtu rũgamĩte kĩgongona-inĩ. Twagũthaitha, thaithĩka Ngai tondũ nĩũthaithĩkaga. Mbũtũ ya mũcukani ũmĩagithie hinya, ũmĩagithie wendo, ũmĩagithie thayũ, ũmĩagithie njĩra ĩtumanĩrwo nĩ njĩra ĩgĩũka gũtharia mũthenya wa Friday mweri ithano. Twagũthaitha tu twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Haleluya, haleluya. Arũme othe nĩ moime nja, arũme othe nĩ moime nja, mathiĩ magatherithia kuma ngĩti-inĩ, moete moko mao na igũrũ matheru, na atumia maturie ndu marerere kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arararakuraraterebo arandereyarabo uritiriyarabo andararabatarebo. Hallelujah. Athuri othe moime nja, arũme othe moime nja, arũme othe moime nja. Hallelujah, hallelujah. Awa mothiku, awa mothiku, awa. Tarora moko mathuri meja Ngai, moete moko matheru na igũrũ nĩgũgũtĩa na gũkwenda. Igua mathaithano mao Ngai wa ũnene, kĩrĩa maratheria reke gĩthere.
Haleluya, haleluya. Baraigana matumia awae baiguana ndagothaitha ngĩgũthaitha wandire mwagĩrĩru etũwato mbere-inĩ yaku ona ndagũthaitha igua mathaithano maya Mũrungu, igua mathaithano maya Mwathi wakwa maturĩtie ndu ciao Ngai wakwa athuri magĩtheria gĩikaro Mwathi wakwa na atumia magĩgũthaitha Ngai wakwa gĩikaro-inĩ yaku theru ndagũthaitha gĩikaro-inĩ yaku theru agũthaitha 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 iria ndaremaka ika eteka eoka itiaku ragatara. Hallelujah. Aiwai koroi ando barareta monai aiwai koroi ando togereta monai aiwai koroi ando daneta monai aiwai koroi tiroketawe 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 uyoretwa nĩ ũthiku uyoretwa nĩ ũtherue uyoretwa nĩ wanĩrie uyoretwa nĩ ũhoro wa maĩ tiroketawe twakwambararia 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 etekamokayo awa etekamathaithana awa etekatuka wa Israeli etekawetĩkĩra Ngai wakwa wĩrora arutwo nĩ athuri kana arũme wagerere wĩtĩkĩrĩke mũthenya wa Friday awa mũthingu wega waku ũigane andũ aku wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku twakwambararia twagũkumia twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho nĩ wega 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 wĩra nĩ waku Ngai nĩ wega nĩwe wĩrutagĩra wona ndwathagwo nĩ mũndũ wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire gũcaga kũrĩa wendaga nĩ wega Ngai nĩ wega nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa arũme othe nĩ
gakana-inĩ rongereria makinya mao makĩingĩra gakana-inĩ ora arĩ na mũrĩrĩa ndũrĩ macĩrĩ mũtaraba aralasiriri ararara makarĩrĩ ciara ora mandere masara maku. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atumia roga baina igoro rabara naramuna nere kaya nero sarababa muriyato aralatiara muriyato aralatiara muriyato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Athuri othe maingĩre thĩinĩ wa kĩgongona. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nĩgwĩtĩkĩra makaya maitũ na mathaithana, nĩgwĩtĩkĩra gũtũthereria kĩgongona. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ndahitha ndungata ciaku moko-inĩ maku, thakame ya Jesũ Kristo ĩmaigane,
Roirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru maigane indo ciao ciothe na maundu mao mothe ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, tũkĩregana na ũru wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩregana na mĩguĩ yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũkĩregana na marima mothe ma ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga maroho mothe merungu rwa makinya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga nĩ twarangĩrĩrio thamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga thamaki wa gũtũũra nĩguo gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga thamaki wa wega nĩguo gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga Roho Mutheru nĩguo gũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga wega waku nĩguo gũtũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga ũru wothe nĩ twawoha na twawaikia irima rĩtarĩ gĩturi, twaũciru na thakame ya Jesu Kristo, twaiga thamaki waku nĩguo rahotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twaregana na ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo harĩrĩirie igũrũ rĩa Bishop Rachel Wangarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twaregana na mĩheho ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twaregana na monitoring spirits cia kũmũmonita kũrĩa arathi na ũrĩa areka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twaiga Roho waku nĩguo rĩthamakaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twaregana na maroho marĩa maimaga mũndũ thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twaregana na maroho ma ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twaregana na ũthamaki wa gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twanĩrĩra twaiga Ngai nĩ kĩhoti, twanĩrĩra twaiga Ngai nĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga Ngai nĩ mwega, twanĩrĩra twaiga nĩ twatoria, twanĩrĩra twaiga mweri ithano nĩ toranĩtie, twanĩrĩra twaiga nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mutheru, twanĩrĩra twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ, twanĩrĩra twaiga gũtirĩ hinya ũngĩ, twanĩrĩra twaiga gũtirĩ ũhoti ũngĩ, twanĩrĩra twaiga gũtirĩ ũũgĩ ũngĩ, twanĩrĩra twaiga gũtirĩ ũmenyo ũngĩ. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you nĩ mweke ũcio. Asante mama. Ngai akũrathime. Amen. Tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Geithio ũcio ũngĩ wega, ũthiĩ ũmũgeithĩtie no mũrutĩre wĩira, no mwĩre nĩ ũhonokete, ũmũrie rĩtwa rĩake, tigĩrĩra nĩ wageithia mũndũ. Geithio ũcio wĩ thutha waku, mwĩre atariĩ atĩa, hana atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Geithio ũcio wĩ thutha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukĩrana geithia mũndũ, geithia mũndũ. Haya, tukĩmũithie wega. Haleluya, tukihora roho rwega. Pigia Yesu makofi unapomsalimia mwenzako. Wapi nduru ya Yesu jamani? Haleluya, Hallelujah. haleluya. Haya, dance kidogo, dance kidogo. Ate tidaro twena morata utana tare yake yesole ritwa yake oaboto nigeithia mundu umwene mwendete
mũndũ Oye ũmwe makana igũrũ ece Jesũ Oti
Wapidanzia Yesu sasa. Wapidanzia Yesu kabisa. Akiotire jera gayo kagera. Oh, kakuanyera mokwe. Akiotire jera gayo kagera. Oh, kakuanyera mokwe.
Hatujapigia Yesu nduru mzuri. Tupige nduru na makofi tumwambie asante. Tuhorere Jesu witorohero ngina tugererie. Nogeithia andu atatu haifa ukimeraga rogoco muru wa Ngai. Mwire bendera yake no irariruka. Amen. Ndugeithio na mundu uria weru eno engi. Endo nane mandendo utoma etandio nae natando maluku negoira diano tutoreria mocio Gaitorogoco gaituikarethi nigetha twamukire kiugo kia Ngai no atigire no ageithia mundu ni wega kugeithanagia kwi mundu ringi ngoro yake ikoragwo ikirite ni tondu wa kwaga ringi thayo kana mundu kumugeithia koguo tigagirira no wageithia mundu ngeithi ni citumaga maundu manene magekika mwathani arogoco Ngai witu ni mutugi geithia mundu ria muriganitie nake muikarite thi mwire karibu sana thiini wa Theophilus Church Jathaini mwire guku ni kuo Mother Church itu mwire no niyo Shiro itu guku ni kuo kirathimo gitu giekirie atia kioimire handu haha niho Ngai ekirie atia atulirikanire ndukarore structure ndukarore thi uria kuhana no handu haha haumite ki maundu maneta makociarirwo ni handu uciaritwo ni kigongona giki githi Ngai ndekite manene arogoco na mbarario ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene kuri ageni aitu aria maringi mokite rita ria uria mbere karibuni sana thiini wa Theophilus Church Jathaini Gomogo na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukora tuigite haha mwaka ugathira nongi atumenyereire o haha tugatia ritwa riake jitagwo Reverend Rachel Wangari wa muthuri ugwitwo Bishop John Githire kana Archbishop John Githire kana mama DJ Cafes kana mama Wairimo kana mama Ben kana shosho wa Caspes Githire korodo iro cio Bishop wanyu ni aciarirwo tene na mutioi kana shosho wa Caspes Githire na ngate ya Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni agirire kugocio ngwendaga turore kiugo kia Ngai koguruta Bible yaku nigetha tukorwo tukirora kiugo kia Ngai mutura muoyo ni tondu Ngai ni mwega na ni mutheru na ni agirire kunenehio makiria maugo ni honokete na ngate ya Ngai ni gutheria ndagika-ini ici na akandika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene dikenaga ni ciama na moriro no kuranjira ciama na moriro itwaranaga na aria metikitie no ngenaga ni kumenya ati ndagikeo ni amenyithia ritwa riakwa riri ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene undu ucio ni ngenaga ni kiugo giake na ngate ya Ngai tutiri hamwe muthi na wa Archbishop ari utungata-ini na ni njui ahota ringi gutukorerera na Ngai no mwege thabari-ini ni njui ahota gutukorerera na agikora tumite tugagitia Ngai bata tukamukunika
rugendo-inĩ rũu arĩ na thakame ya Jesu Kristo. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo niho tũrĩ. Na kanitha wa online, Theophilus online members, nĩ ndĩramwona kũhetũkĩra account ya our Archbishop John Githiri. Ngai amũrathimĩre me mwena wa YouTube na arĩa marĩ mwena wa Facebook. Ngai witũ amũrathime na arĩa marĩ mwena wa TikTok. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Mathayo 27 twambĩrĩrie kuma verse 57. Ĩrai pastor witũ Pastor Lucy Njoki mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Mũtikĩambĩrĩrie rĩngĩ. Pastor Lucy Njoki rathimwo nĩ Ngai. Mwĩre hamwe na ciana ciake arathimwo. Na tũcũcũ twake arathimwo. Hamwe na ũtungata wake Ngai amũrathime. Ithe ndatũtwarithagia wega. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Na tũkahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na tũgakũririkania ũririkane igongona twĩnarĩo rĩa mũthenya wa Friday na mũgakinya tene. Githĩ tiguo? Njorotero ũcio ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nduokire. Ndũmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nduokire. Ndũramwĩra wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nduokire. Mwĩre wona nabathi ũgoka. No mwĩre wakorwo wĩ wĩra-inĩ nĩ tũkuohorete. Kana tiguo tũtingĩmaruma nĩ tondũ wa wĩra kana nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Matthew chapter 27 from verse 57 na ngwendaga tũrore ũhoro wa Jesu Kristo. Ngwendaga twarĩrĩrie ciĩgiĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wakinya-rĩ, hagĩũka mũndũ warĩ gĩtonga wa itũũra rĩa Arimathea wetagwo Jusufu, nake we mwene arĩ mũrutwo wa Jesu Kristo. No igua nĩ hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ haha-rĩ nĩ harĩa Jesu Kristo. Tareke tũigue ta coka thutha hanini twambĩrĩrie 45 nĩgetha tũke ũnyitĩte. Koguo producer wakwa nĩ ũkũnjokia all verse 45. Na kanitha wa online tuingire thĩinĩ wa verse 45 na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na rĩrĩ kuma thaa thita nginya thaa kenda bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma. Wagĩire na nduma nĩkĩ? Twĩ thĩinĩ wa Bible study. Wagĩire na nduma nĩkĩ? Jesu eka atĩa? Atuĩka na githĩ tiguo? Kuma thaa thita nginya thaa kenda bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma. Mathaa maigana? Thaa thita, ithaa rĩa thaa mũgwanja na ithaa rĩa thaa inyanya. Mathaa maigana? Matatũ. Ũkĩgĩa bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma. Mwathani arogocwo. Na nona hĩndĩ ĩyo kwĩ nduma ũmenye arĩ mũrũ wa Ngai. Na nduma ĩyo-rĩ harĩ mũndũ-rĩ, andũ arĩa monire kwagĩa nduma nĩ mangĩaugire atĩrĩra mũndũ ũyũ ararĩ mwĩhia. Koguo ti nduma yothe yũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ĩrĩ gĩconoko, ĩrĩ thoni, ĩrĩ gũtiganĩrio nĩ Ngai. Ĩmwe nĩ yũkaga itu rĩthimbu rĩgoka nĩgetha Ngai akũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtiathomire ũhoro wa Isiraeli atĩ rĩrĩa ita rĩa Misiri rĩa maumire na thutha matenyerete nĩgetha makinyĩre Isiraeli na marĩ na makari marĩa mega. Maandĩko maugaga atĩa? Atĩ nake Ngai agĩcoka kĩ? Na thutha mũraika ũcio matongoragia agĩcoka na thutha agĩthũkangia makari mao. Rũgendo rũkĩritũha gatagatĩ-inĩ ka harĩa Misiri marĩ na ita rĩa Isiraeli. Na Ngai ekire maũndũ macio mothe nĩkĩ? Isiraeli makorwo mathoga. Koguo rĩmwe-rĩ nduma nĩ yũkaga. Rĩmwe Ngai no akũime fair ndũgathi magũrũ. Ũndũ nĩ ũrĩ ndũgathi na ngari ũthiĩ magũrũ. Tũrĩngĩ nĩ wena Ngai nĩ onaga mbere ko neno matatũ ndĩkinya. Na wewe hau ũkĩnege na ndungatagĩra Ngai. Ti nduma yothe yũkaga na shaitani. Aca. Mwathani arotũteithia. Ona wĩ haha wĩ single mother ti akuaga atĩru rĩu nĩ kwĩ ũkorwo ihinda rĩu mwatigania na mũthuri waku
ũngĩrĩngĩ nĩ angĩakũragire. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Rĩngĩ kwĩ ũkorwo na mwana agĩtũgũtigio nĩ Ngai agatwarwo macohi-inĩ. Rĩngĩ korwo biũ ndangĩrĩ ho. Koguo garũranagia mwena ũyũ ũngĩ. Ũkona ndume ĩyo yokire mathaa 3. Yatũmirie andũ matige kũhũra Jesũ. Yatũmirie andũ meherere mwĩrĩ wa Jesũ tondũ matingĩahotire kuona na andũ kana tigo Pastor Lucy matingĩahotire. Koguo gatagata-inĩ ka disadvantage yothe roka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Garũranagia ũkona Ngai wanjĩka ũũ nĩkĩ. Wandwarithio nĩkĩ. Ndĩrutĩte ũndũ ũmwe. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ũndũ wothe. Ngari no ĩtũrĩke kũgũrũ ũgaikara hau. Ngai akagiria ume tondũ nĩ aramenya kũrĩ ũndũ mbere arakũhitha tondũ waguo. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ngĩmwĩre tigaga mateta. Kuma ũmũthĩ. Wacirũ wahanda ndũma wakora ciĩtwo rĩ ĩraga Ngai nĩ wega. Tondũ ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wahitha. Kwa ndũkorwo ndũme ĩyo angĩarĩa ĩmũite. Kwa hiyo korwo ndũme ĩyo angĩathi kũmĩenja gũkorwo na kĩndũ kĩũru tĩri-inĩ Ngai akamũhitha. Rĩrĩa wona ndũnendia Reuben watinda mbucĩrĩ-inĩ. Wona ndũnendia ndũkanauge atĩ Ngai nĩ andiganĩirie. Kwĩ gũkorwo rĩngĩ ũngĩonire hĩndĩ ĩyo mbeca kũrĩ ũndũ mũru ũngĩkire. Tarĩu tũthomaga ũhoro wa Judas. Judas amũkĩrire thendi cigana? 100. 30. Na thendi icio 30 ndarĩ aciamũkĩre hĩndĩ ĩyo. No akĩgerera shortcut tondũ Ngai nĩ wa super highway atua gũka. Ndageraga cocoro. Ngai tu wa bypass. Ngai ndũĩ atĩ nĩ tũgerere ũguo. Ageragia mũndũ super highway. Okorwo nĩ njaga yaku ĩgathiĩ kĩonekaga. Okorwo nĩ gĩconoko gĩaku gĩgathiĩ kĩonekaga. Okorwo nĩ ng'aragu yaku kũrarĩra gũtigagĩrĩrwo ritho rĩothe nĩ rĩona. Nigetha wakati atakuinua jicho lote kila jicho litaona. Koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Koguo Judas ndarĩ amũkĩre thendi 30 agĩciamũkĩra ihinda rĩarĩo rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Na rĩrĩa rĩkirie gũciamũkĩra maandĩko moigaga atĩa gwathire atĩa? Githĩ ti kwĩrirĩririre atĩ maandĩko moigaga akĩhera. Andũ aingĩ matiũĩ Judas nĩ aherire. Akĩhera ona endia. Maandĩko moigaga ona nĩaneana thakame ĩtarĩ ũru yekĩte. Agĩthi kũrĩ athĩnjĩri Ngai akĩmaherera. Nao makĩmwĩra kaĩ twĩna ũhoro nawe. Akĩmarega kuoya mbeca akĩmaikĩria. Tondũ guoko gwake gũtiarĩ kwamũkĩre mbeca thaa icio. Rĩngĩ no ũnyue one wĩna ngiri. Ũthiti ũguo ĩkora. Ũtindi ũkĩruma na nyũmba. Ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Wona mwana aingatwo cukuru agoka nimefukuzwa. Tiga kuona shaitani. Ona atĩ Ngai kwĩ gũkorwo cukuru kũrĩ ũndũ ũngĩekĩka. Thank you nĩ kũndehera mwana. Onokorwo nĩ gĩconoko ndirĩhĩte school fees no harĩ ũndũ we wona itoĩ. Harĩ ũndũ wateithia mwana ũyũ wakwa naguo. Wa mũthara niĩ ndĩrecho itoĩ. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũru tiga Kĩorĩrĩa Mwathani agĩarutwo ake kũhoya amerire moigage atĩ wendi wa Ngai wĩkĩke. Atĩ amerire moigage atĩa? Wendo wa Ngai wĩkĩke. Ũngĩkaga nginya arĩa marĩ online, ũngĩkaona arĩa marĩ TV-inĩ, ũngĩkaga tigiti ndũkanamake. Kwa hiyo gũkorwo rĩngĩ ungekuwa kikwazo kwa mtu. Ama maybe uwe baraka kwa mtu. Ama Mungu alitaka ukae mahali pale utizame kwenye runinga ya Theophilus. Ili uweze kupitia sala. Mahoya maku meke maũndũ manene. Mwathani arogocwo. We mutumia ona muthuri ndana tiga kindu mwaga breakfast. Usinune kwa nyumba. Kwe ukorwo ngĩarĩa cigĩrĩre mũkiha ũrĩa ũtabati kũgerera irio ũitũ. Kwe katangana ũngĩarĩa ũtinde ũkĩriturwo nĩ nda. Eraga Ngai we wona ũndũ itoĩ ũrogocwo na wambarario na no tũgerio. Nĩ tondũ nĩ mwega no mũndũ nĩ hinya mũno ataũkĩrwo ũndũ ta ũcio. Koguo maandĩko matwĩra atĩ ha tũgĩcoka thĩinĩ wa verse 45 tũthomere mami witũ Pastor Lucy.
kuma haria verse 45 na twĩ thĩinĩ wa Matthew nĩ mũgũtwandĩkĩra Matthew chapter 27 from verse 45. Microphone yo ndiraiguĩka Karanja. Mathayo nĩ 27 mũraini wa 45. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kuma thaa thita nginya thaa 9 bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma. 46. Na ta thaa 9 Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani. Na ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Amen. Kitwambe turore nginya gwatia kairi akiuga atia, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? No igua nginya kenionire mathaa matatũ kwĩna nduma ndumano no yũkĩte nĩgetha andũ aya mathekio, andũ aya mekere nĩgetha rĩu mwĩrĩ ũcio tungatĩrwo ũrĩa Ngai endaga, aucenjie ũrĩa Ngai endaga. Koguo rĩmwe nĩ tũkayaga tũkona Ngai nĩ atũtiganĩirie, twarora tũkona ũrĩa gũtariĩ ũrĩa kũhana, no Ngai nĩoĩ. Tarĩu tũrakaya ithuothe tũkauga atĩa, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ kĩna, no githĩ Ngai ndarathiĩ ũguo agatũhe gĩa kũrĩa? Ithe Ngai ũguo ndarathiĩ ũguo agatwĩkĩra kaũndũ? He mũndũ ũrarĩire haha, he mũndũ tuko nĩoĩ guoko igũrũ, mũndũ ũrarĩire, ti mũndũ ũtarĩ na mbeca ingĩ ũrigua andũ othe no gũkĩra. Nĩ harĩ mũndũ ũrarĩire, ona gũtarĩ mbeca Ngai nĩ arĩ kũrĩa areka, agatigĩrĩra nĩ arehe waru metha-inĩ, agatigĩrĩra nĩ arehe mũtu metha-inĩ, ageraga njĩra ĩrĩa ũtoĩ. Koguo ndũkahioe kuga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ no niĩ? Hena gĩtũmi. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Ndiaragia na mũtumia ũngĩ ũtungataga gwakwa mũciĩ, akĩgwa tu nyũmba agĩthambia kaũndũ kanini mũno, kaũndũ agũire nginya tũkĩamba gũtheka. Akĩgwa niona ndaiguire mũirĩtu ũcio ũngĩ atheka, ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra nĩ ng'ania wagwa. Ngĩthiĩ tũkĩrora nĩguo agĩtwĩra nĩ ng'ania wagwa. Kirio tigana nacio itigagũthĩni, ithe mũtiranyona na arĩa marĩ online ithe mũtiranyona, bata nĩ mũrona magego, na okorwo kũu kũngĩ nĩ kũirũ rĩ, inyuĩ bata mũrona magego na mũkaigua kĩ mũgambo, itigĩtinda cigĩtũgia. Ithe tũtiuga ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi, ingĩkwahe ũkorwo hena kawathe kangĩ Ngai atarenda muone, nĩkĩeheria kĩ ũtheri we, tokorwo ndina kumutha magũrũ wega. Rĩu koguo ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ngugaga ũhoro wa mũtumia ũcio akĩgwa kaũndũ kahũthũ mũno nyũmba, mũirĩtu ũcio ũngĩ agĩtheka, we nĩwe wambire gũtheka, ũcio ũngĩ agĩtheka, ngĩigua matheka. Ngĩmũria atĩ nĩkĩ? Ũguo niĩ njaragia, niĩ nĩ thakaga na andũ akwa, ngĩmũra atĩ nĩ mũrathekerera, nĩ ciakwa mũraria? Aca nĩ ng'ania wagwa. Akĩgwa kaũndũ na agĩũkĩra agĩthambia mũthenya ũcio, akĩrĩkia, kwarĩ Saturday. Sunday ngĩmũhũrĩra thimũ ndauma kanitha, ngĩmwĩra kũgũrũ kũhana atĩa? Akĩnjĩra no kũratura. Haya Monday akĩngĩmũhũra okeria thimũ rũcinĩ, ũhoro wake ũkĩngia mũno. Ngĩmũhũrĩra rũcinĩ tene, ngĩmũria ũhana atĩa kũgũrũ? Akĩnjĩra nĩ kũratura. Ngĩmwĩra nĩ ũngĩathi chemist-ĩ, nĩ ũngĩathi thibitarĩ wĩrwo nĩ atĩa? Akĩona ndegũthiĩ thibitarĩ agĩthiĩ chemist. Athi chemist akĩrwo ĩhĩ getagwo atĩa? Getagwo kamũrita, kamũkiha. Akĩrwo kamũkiha nĩ kegonyete. No igua nĩ chemist ĩrwo? Ngĩmwĩra aca ndũkohe ndawa ĩyo ũrerwo nĩ mũndũ wa chemist, thiĩ thibitarĩ. Nĩ ithe tũtihoete Ngai ageragĩra njĩra yothe akĩenda kũhonia mũndũ, thiĩ thibitarĩ, ũhũrwo mbica kũgũrũ kuonekane nĩkĩ.
ugithondeko tukorwo tukimenya niki uniki ureko guthi kuhuro akionekana ciara ici kwaunikiire handu ta haha. Koguo niguo ndiramwiraga muthenya wa ira turari nake ndimwirage none mieri iyo iri waigua wikare thi harari na gitumi rigi kuguru guku Ngai aronie ni kurathie muno wina mururo tari mwega Ngai none ni githohote kumumathia ego guikaria ha ndiake mwate no ndungi advantage ingi ndwirega kuria mbeca ciakwa tuhu mutheri ru uraikara thi na no ndirakuriha na no uraria no gakena no ndiroka gukuo. Koguo ndiamwiraga ndukoni uru tona ti Ngai aguikaria thi hari undu arenda. Koguo ri ni ihinda riaku tondu ihura nguo ndwithambia nyumba nduriuma hari uri ni ihinda riaku ria kuhoya Ngai kumathia Ngai turarie nake muno turikara mathaa maigana ona tuikara niguo aranjira mamu no wariria ngoro yakwa ni ndirecokagira muno we aronaga ni kwihiehitie kauma wega-ini wa Ngai ngamwira Ngai aroraga mawega githio na mkiimba kia Musa tigu kiaroreirwo mawega na mauru ndiamwira mauru maku no ukorwo ni urorura mu ni uraria muno ni urathie muno ukanyitana andu Ngai atare riu arenda gukuiga kiheri-ini wiikanga tondu tigo nie njuke gwaku gutiri mundu ungi ungiuka gwaku no ngore muciaranirwo kana mwana waku gatagati-ini kara atare mangiuka riu no ningiuka gukurora. Koguo niguo ngugaga atia Jesu eduma-ini mathaa matatu aroririe akiona aca nake ni atiganirio ni Ngai. Koguo gatagati-ini ka nduma yothe uri thiini wayo usife moyo usinugunike ndugakui ngoro wiyurie kario nie gatagati-ini kundu ucio ni uri na gitumi gatagati-ini kundu uri uragerera ni uri na gitumi na wi hau nduma-ini Jesu ari ikare mathaa maigana no ngiuma mathaa meri na ndagika 59 no anga warikiriria aroiga mpaka mwisho. Neno linasema mpaka mwisho wa dahari ginya kirikiriro kiondu tondu honokio tikiambiriria tigatagati ni aria makarikiriria ndio watakao rithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo agikaya haha akiwasha ati lui lama sabakithani odiganirie niki. Koguo nduri mutiganirie ondu wina gitumi ni kuri ona ke koherethu nikio igire ondu ni uriki ni uri ihinda riaguo ni kuri ihinda ria guciarwo ni kuri ihinda ria gukua ni kuri ihinda ria kurira ni kuri ihinda ria gutheka ni kuri ihinda ria kugiriria ni kuri ihinda ria ngemi ondu ni uri ihinda riaguo. Koguo ngikorwo wi ihinda-ini riria uri thiini wario jipe moyo vumilia na ujue ya kwamba ndiri haha ngwire haha niko hapa ni kwa sababu ya Mungu na ni kwa muda tu acoke anduteho. Koguo nduma ituma nawe ikatia ugikia na ndungituraho na ndungikuiraho Ngai ena mubango mwega na ena meciria mega. Koguo twi mambura-ini maya uikare ukimenyaga ni ihinda riria Ngai arenda mundu akomboraga nyumba nginya riria Ngai arenda. Wagera shortcut no iri kwagithia thayo wagera shortcut ya mafuruti na migunda no iri kwagithia thayo gera njira iria Ngai arenda ya super highway ndukamakigisho nuko kionekana mwena wa urio kana mwena wa umotho watu watanena tu na wataongea kwa siku chache lakini ihinda ria kuhumbwo gikeno na riri na gukunguia kwi guoko-ini kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo Jesu ariria kiuga Ngai wako ni undigani nawe ndukae kuona gutiganirio ni Ngai ona gutoria ati ndi haha Ngai tondu ni arathondeka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ tuteithie. Haya tuinaga rwimbo tukauga atia wira wothe wa Jesu warikia guthira mutharabai-ini arĩrĩire Ngai akiuga mutharabai-ini arĩrĩire Ngai akiuga Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama
masabakithani oikai wakwa utiandirie ndiki. Shokere chorus tuge Eloi Eloi lama sabakithani oikai wakwa utiandirie ndiki. Eloi Eloi lama sabakithani oikai wakwa utiandirie ndiki. Tutiamenyaga tutiganeirie hamwe na ithui wira-ini na ni araruta wira ona wona ta kurashingimana ari o wira-ini ndonekaga no mweterere na njira yo mwena wa mbere agerere mwena uyu ungi no agerere riera-ini ndari hari atageragira agiuka bata ndukagerere shortcut kaba gweterera miaka 40 ndimitaga miaka 40 ni tondu wa thaburi 40 kaba gweterera wetereire ihinda ria Ngai. Ngai endire kurugamia Jacob mbere ya muthamaki witagwo Farao ari na miaka igana rimwe ria ki ni ria 40 hau akimurugamia mbere yake akiurio ina miaka igana akimwira miaka iria njururite jangite ni igana rimwe ria 40 ona nitugikinyitie hau nitukinyitie nuthu o ntugithi to turathie koguo ihinda ritu ria Ngai guka na Ngai agiuka uri na miaka iyo. Abraham aheirwo mwana na miaka igana miaka 100 arafu ni ugikinyitie hau tutigieterere Ngai riria goka waku wakinunga gitunguru riria goka ugagiikarira twarithie yaku riria goka no ugatarura kimbaru ndukindishia waganu tie kwenda gutwarwo ti Paul ati uigwo ni ndumi uthi ugatwarwo nigetha uriage mbaru na wikirage kiratu kirahenia nginya ha etirira ihinda ria Ngai no tukaria no tukanyua cia thayo iria ciraririo thiini wa Deuteronomy cina kirathimo na thayo. Hallelujah. Geithio cio ngimwire no ngweterera mwire ici uranyona nacio muthi uria ngerekerwo ni ukagoca Ngai wakwa mwire ti kumakoma kama kawe ni kugoca ukagoca ki Ngai wakwa ni tono ni mwihokeku. Thiini wa verse 46 to ni 47 tuthomere tondu ithui twina weri ni ngikira maitho gu ringihota gugithomera. Muraini wa 47 na andu aria marungie ho amwe ao maigua uguo makiuga atiri mundu uyu areta Elija na o kahinda o kau umwe wao agitengera akioya thibanji akimenyuithia thiki ikiyura agithesherera kamurangi akimukundia. Nao andu aria angi makiuga tatiga turore kana Elija ni egugiuka kumuhonokia. Nake Jesu aguthuka ringi na mugambo munene agituikana ati Jesu maugire Jesu areta Elija aria marungi hau makiuga areta Elija na kahindo kau umandiko mauga umwe wagika atia agitengera akioya thiboji akimunyuithia thiki ikiyura agithesherera kamurangi akimukundia. No menya wiruo-ini mutharabaini ni muthece itimu na ngofia ya miigua koguo ndangihota gwiteithura ari muohe moko ari muohe maguru no ni akaya akanena kwa lugha yenye wana dunia hawangeelewa hiyo lugha. Lakini waliokuwa laiti wangalikuwa kwenye Roho Mtakatifu wangalielewa no matiataukirwo. Mwathani arogocana na nikio maugire areta na nikio no korwo ni thaici kiria kiranyururio ni Roho Mutheru. Ni murathikiria TikTok mukaigura andu maranyururia Roho Mutheru? Yes. Guku guthi ukaigura andu maroiga ti ihinda ringi ni ihinda riri ni mahinda mecokera muigire tondu matiataukirwo makimenya amenene na lugha yenye hatukuelewa. Kwa hivyo makiihuriria
uria mareihuriria thaici kana mundu akaiga o kiundu kiria giothe arenda kuga niho mathire makimukundia thiki yari nduru muno no menye mundu Jesu Kristo hindi iyo ati ndari mungaru ari mungaru uguo no taguo riria tuhiuhirwo ni maundu riria tuthinitio ni maundu riria uritwo ni ciana ndio kana uri wario ni mwana ukaigwa ruo totia haragamba mwaki uthiite cukuru ukanoga ukarugama ugaikarira benchi cia cukuru ukanoga gutiri handu hanogagia ciarita hau hindi ya cukuru na mwana uma cukuru miaka iri ta ikiuga ethire akugiaga ta kindu kingi hindi yo niguo andu moka gukukundia indo nduru hindi yo niguo wiragwo ihi ni muthuri urakugia ni tuthie ukundagio indo nduru gukaga mundu ungi gukundia matata mena uhoreru mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mutheru koguo hindi ri ukinyite hau hindi uraigwa uritwo ni hinya ringi ona kwe ukure mundu ha urariguru mweri ni weyongerera nongi ndirihite nyumba hindi niguo mundu okaga gukwira ati ni haku ndakwirire wibange okire moe turo hau riria mwiri tuikarite etereire kuhika ukauma mundu wina thiki nduru ni haku ndakwirio ciare mwana ungire na kihike igana uyu wakwa kwanza hindi ukihiga kaigakorwo ki hau na kina nda nene akwiro ungire na kihike igana uyu wakwa ukaroroka ona kweli na niguo Bwana asifiwe. Hau niho Jesu akinyite riria beto mutharabaini andu monaga njaga yake na Ngai okaga aroiga agocagirwo maruo-ini maito Ngai agocagirwo giconoko-ini gitu nigetha tumwite muhumba ni nguo no nginya tugerere ihinda ria njaga tukagerera ihinda andu makona mwathani arotuteithia amen twi hamwe kugweterera Ngai wihoke Ngai onokorwo wetwo ni aratoga curio haria ndukamake magagucururia na kuga mundu uyu ni murathime mwathani arogoco nguthira cio ngimwire atiriri uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie kuite maya maisha mahana ta kondo kanyeni aikoroka kautia kabata koroto cio ngimwire uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie kuite maya maisha mahana ta kondo kanyeni aikoroka kautia kabata kauni iria wikarire igare akunyararwo gutire mundu wonaga tawiciragia uhugagio kameno no gathindĩkanio ona ũngĩka wega gũtirĩ ũngĩgũtĩa ĩno tũmaga mũndũ onekete mũkĩgu ũrĩa woimire ihiga rĩa kũnyararwo gũtirĩ mũndũ wonaga tawĩciragia ũhũthagio kameno no gathindĩkanio ona ũngĩka wega gũtirĩ ũngĩgũtĩa ĩno tũmaga mũndũ onekete mũkĩgu ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ kuite aya maisha mahana ta kondo kanyeni aikũrũkaga kaũtie gakabata kaũrie gakabata kaũnie yes ũrĩa Jesu aikũrũkire kwa ngoma tiguo ambatire maandĩko moiga aikũrũkire agĩũka na kĩ na kĩhingũro ndaino aikũrũka ũguo no ũrĩa acehirwo gũkũ thĩ tiguo acokire tondu acokire akiuma gũkũ thĩ agĩcoka acokire atoretie gĩkuũ na kĩ na kwa ngoma koguo na ithuĩ tũrĩ ato twathĩkĩra Ngai tũigua Ngai tũikara wega-inĩ wa Ngai twĩkũria Ngai athĩte na tũikara kũringana na mũbango wake koguo tũtikamake nĩ aya
mararia ciugo nyingi ukaigua cikigamba mutwe-ini waku. Horera, tiwe wa mbere kwaririrwo. Matiri mukaba Jesu mamuonire, matiri mona Ngai, na nginya muthi uyu andu athi maragia cia Ngai. Na mundu uri wageririe gututariria hanini ni Johana wogurio, agitutariria uria Ngai atari. Koguo jipe moyo, kuna wakati tuigagwo gatagati-ini ga kirindi nigetha turutwo ni Ngai. Koguo no ihinda rinini ndumekirie guthereruka ndumehere kwaririrwo no kwa ihinda, nake Ngai agoka ageka maundu manene. Amen. Koguo twero nake Jesu agika atia? Verse 50 twero aguthuka ringi na mugambo munene agika atia? Agituikana. Mothe magika atia? Magithira. Na mona atuikana mweciririe atia? Ni mwisho wake, ni athira, ni akinya muthiru, ndari no undu ungi. Lakini baada ya hayo hawakujua kwamba kuna revival, kuna ufunuo vile atakavyofunuliwa. Hawakujua vile alivyo auria thire mbirira-ini. Korwo ni moi tigwa koima matingiendete athie mbirira. No menya ni athinjiri Ngai marutite wira ucio. Nio mendaga kunina uhoro uyu ndukae kuiguika na ndukae gukoneka. Mwathani arogocio. Tukwaragia cigi mwiri wa tukana turaria cigi mwiri wa Jesu Kristo. Ni wagereire ihinda-ini riritu, na koguo ithui tukuite ndugecirie ni kuhuthu. Kuna majozi, kuna vita upande wa kulia na kushoto, kuna mengi tutapatana nayo, lakini nigenagio ni Jesu. Ihinda ri mwiri wake wanyariragwo ritiari ihinda ria kwaria. Akirire akiguthuka agituikana. Urenda kunjira ndangiamerire mwahe kindu kiruru niki? Uracia ndamenyaga nginya akinyua? Ni amenyaga. Nuikaga macio mothe nigetha tuthome muthenya wa umuthi na turuto. Koguo gikombe giaku angikorwo ni kiruru unyuire wiika. Esther, unginiro gikombe ni Mrs. Irungu kiria aranyuira ndungikihota. Kana mundu ugwitwo itho wa Morina nengerwo gia Pastor Lucy ndangihota. Riwe urona giaku gikiruru, o mundu aneagwo muigana kuringana na uria Ngai arona noyo ni egutoria. Kiu kiari kia Jesu akinyua akirikia agituikana. Nawe nyuira giaku. Batangi korwo hetwo ringi kwi mundu negeretwo kia 1 liter, have a liter. Kwi mundu negeretwo ka kiria ka 2 liter. O mundu Ngai nioi ni ekurikia. Koguo kila mtu apambane na kikombe chake. Hata kikiwa kikali wewe usijali. Ukisikia kana kwamba hii ni kuna mauchungu, usijali. Kiu ni giaku. Arutwo Jesu Kristo ara mamuiguagira tha. Korwo ni moi makaruguo na maguta amwe. Korwo ni moi makabwo mainie. Korwo ni moi magatinio na tho. Ni mageikarite hau. Korwo Johana ni oi ati ona Jesu tagereire giake kiambite gukurengwo kiongo gikirehwo githani-ini. Koguo o mundu ruru ti rugendo ruhuthu. Ni kuo tuite mwiri wa Jesu Kristo. Na ihinda-ini riria Easter turakungwira ki kana turasherehekea turaririkana ki? Gukuona kuriuka. Koguo tiga gwitikira ati tondu ni muhonoku ni gukua mwiri wa Kristo. Ithui Jusufu uyu woire mwiri agithi kuhoya akira Pilato, Herotha joe mwiri uyu thie ngawige handu. Maandiko moigaga wathire guthikwo mbirira-ini iria yari yake na ari mundu wari gitonga. Koguo kuya mwiri uyu si ati kwamba sisi ni watu special kuliko wana dunia. Tutadhihakiwa kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo. Tutachukuzwa kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo. Lakini tuko hapa tuvumilie na tustahimili lile jaribu. Tuihote gwitiria magerio maria mari mbere itu. Mwathani arogocwo. Tondu iguru ndungata icio mariko maraiga atia cietereire ki? Cietereire ira aria mekuma guku thi na aira nenie nawe. Koguo tugie na gukiririria. Verse 51 Pastor Lucy
twĩ thĩinĩ wa Matthew arĩa manyitanĩra hamwe na ithuĩ arĩa me mwena wa online Theophilus online members twĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 27 twambĩrĩria from verse 45 through twĩ thĩinĩ wa verse 51. Mũraini wa 51 na atĩrĩrĩ gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ na yothe ĩgĩthingitha nacio ndwaro cia mahiga igĩatũka. Amen. Atĩ cigĩka atĩa? Nĩ ihinda-inĩ rĩake rĩa gĩkombe thutha wa Jesũ anyuĩra gĩkombe kĩu. Atĩ twerwo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩka atĩa? Gĩatũka njatũ cigana? Igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ na yothe ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthingitha. Gĩetũka. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Mothamaki nĩ maigana? Nĩ merĩ. Gĩa gĩtamba gĩgĩetũka ũguo gĩgĩthiĩ ũguo na gĩkĩ gĩgĩthiĩ na gũkũ. Mothamaki nĩ merĩ. Ona ũguo ũratuona tũyaga kanitha-inĩ. Ikundi nĩ cigana? Nĩ kũrĩ gakundi gaka kamũre karagerera gacĩra-inĩ gaka kena mĩigua. Na kũrĩ mũndũ wĩ haha, niĩ ndingĩrarĩra ciana itingĩrarĩra ndĩna mwĩrĩ. Ndarĩ ũndũ atangĩka na Sunday gwakinya kanitha akarũgama haha, atumia metwo Mwathani agocwo nĩ honokete. Siku moja utaenda kulitaja neno la Mwenyezi Mungu, utajua yeye ni moto. Kwa muthuri wĩ haha, karĩa nĩ kahĩtũka. Na kangĩ, karĩa pastor gatingĩhĩtũka. Sunday agoka kanitha, ti muonoku Yesu ni Mwathani. Kuna Mungu ambaye ni moto. Huyu ambaye aliyefanya dunia gũkĩgĩa na gĩthingithia ũcio. Koguo njatũ nĩ cigana? Watu na gũkũ usikwazwe na mtu. Hujui kama mimi kana tiguo Mr. Peter. Tie duothe me haha ni tondu wa kugurira kwa bari ya Yusufu. Kuna wengi wako hapa ni aumagaria arĩa angĩ. Ni aumagaria matiri no horo. Nikiorona nginya ona Yesu Kristo akiumwo ni gikundi thutha ni kuri arĩa mamumaga thutha tondu wa kuria tu. Na kuri andu mamwendaga tondu wa ciama. Na nikio rimwe amakomiria kimera inyue hinga ici. Mamumaga thutha tondu wa kuria na kunywa. Kuri andu me haha ni tondu tu wa kuma kanitha thutha. Ni ndĩrenda gwitanagio kwĩ mũthenya ũroka andũ a jambo aja makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre tũrenda twĩtanagio nawe. Isaia 4 mũhari wa mbere thoma wĩiguĩre ũrĩa gũkana. Isaia 4 mũhari wa mbere thoma wĩiguĩre ũrĩa gũkana. Atĩ kwĩ mũthenya ũroka wa andũ aja mũgwanja makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre tũrenda twĩtanagio nawe. Atĩ twĩtanagio nawe tu. Tũrenda gwĩtanagio na kanitha. Tũrĩ a Theophilus. Koguo nĩkĩorona gĩtambaya gĩetũkire kuma haha nginya haha. Yesu akienda kuonania nimepaa, nimeenda mbinguni, nimemaliza kazi ambayo niliyotumwa niifanye. Lakini hata kama nimepaa nimeenda, datiga nimeacha falme ngapi? Falme 2 zinatamalaki mpaka wa leo, mpaka dakika hii. Noigwa wa Maria, ndugabuate mũndũ tungatĩra Ngai ta kĩrimũ. Ũtararũkana kwĩ mũndũ wĩ mwena wa motho kana wa ũrĩo. We na ndũkarore ũrĩa ũngĩ. Tutiahonokire muthenya ũmwe. Tutietirwo muthenya ũmwe. Ona korwo twetirwo tukiuga ihoya rĩa toba. Ni twatiganĩte na seconds. Koguo we kuuga Mwathani Ngai witũ. He mũndũ ugaga Mwathani Ngai witũ. Kwĩ mũndũ rauga na ihenya na kahora. Tutiahonokire rimwe. Ikundi nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ. Nacio gwe ĩmwe erĩkie gũtuikana. Nĩguo itambaya tondu kĩarĩ hekarũ-inĩ gĩtambaya gĩkĩ.
Nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩyo mathiaga kanitha-inĩ ũmwe, gũtiarĩ maũndũ maingĩ, makoherera mũthĩnjĩri Ngai haha kĩnyororo, akarekwo akaingĩra kĩgongona-inĩ. Arĩkia kũingĩra maikara mona ndaroima nĩ kũgucia, okorwo nĩ ũrarĩ mwĩhia wagucagio kururu. Ta imagine mũndũ akĩgucio kuma haha tũgucĩtie Bishop John Gĩthire kururu, aikinya harĩa ena ũthiũ ena ngothi ya igũrũ, ndũikare ũthingu-inĩ ikaro, na noguo ũrona Ngai ũmũthĩ aragucia andũ makarutũrũrwo, akamarutũrũra tondũ nĩkĩ nĩ ritho rĩakĩrĩrwo na rĩkona ũya. Nĩkĩo ũraigua kũrĩ gĩkundi kĩrĩa twĩrirwo nĩ Pastor Lucy, kĩu kĩa atĩ kwahoteka harĩa mũre, tondũ shaitani nĩ ũĩ kũrĩ andũ me kĩgongona-inĩ gĩkĩ matuĩte matua matingĩinamĩrĩra mĩhianano. Rĩu thĩna nĩ kwĩyũria ĩndĩ thĩinĩ wao wacio matuĩte matua makũgerera njĩra-inĩ ya ũthingu, mekaga ciĩko cia ũthingu, mathiaga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, atĩ ngoro ciao na meciria mao mendete Kristo. Mwathani arogocwo. Kaba tũtũrĩre Ngai na twende Ngai. Koguo itambaya kana mothamaki nĩ merĩ, na hekaru kĩrĩa kĩahithĩtwo haha nĩ kĩahingũrirwo. Wina wiyathi, Jesũ tũtigĩire kĩndũ gĩtagwo free will ya gwĩka ũrĩa ũrenda gwĩka. Nĩkĩo ũraigua kiugo gĩkĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, we ũreka wega thiĩ na mbere gwĩka wega, we ũreka ũru tũtirĩithagia andũ atĩ Njuguna ũrarĩ kũ Monday, thaa kenda warĩ kũ. Ũhoro ũcio nĩ twatigire. Nĩkĩo rĩrũ ĩka wega na mũkĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nahumu 1:3, ndakareka mũndũ mwaganu abuĩrie atamũherithĩtie. Hau nĩho angenagia ngamenya na kũigana ma ndangĩnyita mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ mwaganu amahũranĩrie, ndangĩtĩkĩra. Nĩkĩo ũrona akinya kwa Farao kũrĩa Misiri aigire Mũisiraeli kando, tondũ we no ahote gũcagũra, no akie mwaki haha ũguo nĩ hagĩakana, haha hena mũndũ mũthingu agitĩre mwena na mwena ũyũ, tondũ we nĩ mwaki. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũreka wĩyũrie nĩ nguĩte mwĩrĩ ũyũ wa Kristo. Angĩkorwo nĩ ndĩũkuĩte maũndũ marĩa njĩkaga rĩ, no mahotekeke kana nĩ maratwarana na Kristo. Kristo ti mũrumani, wĩ mũrumani. Kristo ti mũcambania, wĩ mũcambania. Kristo ti ndarĩ wĩiru, wĩ wĩiru. Kristo ndaigagĩrĩra igenyo, wĩ mũiganĩrĩri igenyo. Ũkona na mwĩrĩ wa Kristo ndirĩ hamwe naguo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩkĩo ũraigua gĩtambaya gĩtama kĩu kĩa hekaru gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ wata igũrũ nginya thĩ. Koguo ndũrĩ handũ ũngĩhota kwĩhitha, ndũngĩhitha Kristo waganu-inĩ. Mũini wa rwĩmbo rũrinĩ auga atĩ ingĩũrĩra kũ niĩ njũrano nawe, Yulera konora nene waku. Ayaya kũingĩrĩria No hige. Thutha na mbere we okajiri igera. iye ingĩũrĩra kũ Niĩ njũrano nawe. Ayaya Ũgerera kũngere ũthini waku. mũndũ Kũhingĩrĩria nĩ ũhingĩrĩirie. Ayaya Thutha na mbere we okajiri. Koguo nĩkũ tũngĩũrĩra? Gũtirĩ. Ta makona ũguo tũikarĩte haha, Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa tũraire, ũrĩa ndaire ngĩka, ũrĩa ũraire ũgĩka, kũrĩa Mr. Peter araire, kũrĩa Pastor Lucy araire. Ngai nĩoĩ na thuthuria. Ũguo araiga thĩinĩ wa Jeremia 17:10, agathuthuria meciria, akahithũria ngoro, akamenya arĩa marĩ ake. Koguo wĩna kanya ga gũcenjia, ndina kanya ga gũcenjia, ga kũgarũrũka. Rĩu tũratigana andũ magathiĩ na maticoke. Kaigua mũndũ ũcio nĩ athiĩ, mũrarĩ nake mũthenya ũngĩ, mũgĩtheka nake mũthenya ũngĩ. Ndathekire nĩ mũratũra yakwa ndamwĩraga, ngĩmwĩra rĩu ũkahonoka rĩma, nĩguo ũrathimirwo nĩ Ngai. Ngai nĩguo akũririkanire, nĩguo Ngai agwĩkire wega, ũkacokeria Ngai rĩ ngatho na njĩra ya kũmũhe mwĩrĩ ũyũ ũhonoke. Akĩnjĩra ai tũmĩaka tu no tũnini we nawe. RK manjĩtaga RK, tũmĩaka tu no tũnini. Kiumia kĩu gĩtiathirire,
na mathiko-inĩ make noguo ndarugamire ngiuga niĩ ndiramwĩririe ahonoke tondu muthenya ucio ethikirwo athikagwo Wednesday na twari nake Wednesday, twari nake Tuesday agithikwo Wednesday. Ngimera ndameririe ahonoke akinjira tumiaka no tunini ndakwira umiririe oro uguo ndacokire. Koguo ni ihinda ria gukenia Ngai, ni ihinda ria kwagana tondu wa ciana icio, ni ihinda ria kwagana tondu uria gutari restriction itari thiini wa bururi, ona to bururi witu wa Kenya ni thĩ yothe niguo gutari, na ni kwandike ni kwari kurathe kutoka Genesis mpaka Malaki, kuma Matthew nginya Revelation ni kurathe uhoro cio rekeka thaa ici. Koguo rugama nama ni guthoma tuthoma tukaigua ati mutumia onganagia tuku athi akaruge tuirio twa muthia makue na murio. Koguo ihinda riu ni rikinyu, urauma nyumba gutiri kindu uikirari yoki no ukauga bado ndikwagana nguthie Ngai aheahe anyime no gucoka riria muthingu ngiugaga Jesu ni mwathani. Kwa hivyo gitambaya ni gietukire riu, koguo gutiri handu tungihota kwihitha, gutiri handu ti uria mathiaga matindaga ati marite raini na mburi na ng'ondu makarutirwo magongona gitambaya gigietuka. Riu ni getha umenye gutiri undu wa kuhithirira, ni utue matua nawe maciaro ma ciiko ciaku ni uri monaga. Ngeithiri ucio ngimwire Waibaki mundu uyu wa Ngai, Waibaki ndumwire riria kwahunjio mwire garurira ati Waibaki ndumugeithio mwire garurire no muinire ruru mwire garurira tondu ndu ithiira haraya wakinyira ikinya riu. Haya riu ni rorema Ngai witu atuteithie ni tondu ni mwega na ni mutheru. Githĩ ti wega gucenjia? Riu ni getha umenye angikorwo riagana wihithite riu wina free will ya kwagana, wina wiyathi wa kwagana. Ona Jesu ndarakuria, Ngai ndarakuria uri waigua Roho Mutheru ati aragirika tondu wa maundu maria marekwo na nja, aroraga kanitha agirikaga ni aria meke kigongona-ini. Riu koguo kuma umuthi uria wothe urawika wi uria arika maundu ma uthingu rumia na ndugacoke na thutha, tondu falme ni ngapi? Ni mbili, na hizo falme zote mbili zitasimama kwenye kiti cha enzi, wapige magoti. Falme zote mbili zitapiga magoti kabla ya judgment, kabla ya hukumu. Aria hoya shaitani agona arogi ni magaturia maru nigetha maandiko mahinge maria marathirwo ni ndungata cia Ngai. Kila jicho litasizama liangalie huyu kweli ni mwana wa Mungu. Koguo magitwirwo ama wakati wanahukumiwa magakorwo maturitie maru nigetha merekerio magiukira oguo magokira merekeirio Jehanamu. Gutire onacia hoya shaitani ati magatwirwo marugamite, watapiga magoti. Ile saini ya kuonania huu ndio ufalme mkuu wa unyenyekee, wapende wasipende. Dakika ya mwisho watafanya nini? Wataunyenyekea. Na ni mako igati theru ati kila ulimi utakili Yesu ni Bwana, na kila jicho litatazama lione huyu ndiye mwana wa Mungu, na kila goti lipigwe mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakati wameketi kwenye kiti chake cha enzi, Yesu Kristo mwana wa Mungu amesimama kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Ngai agitwira andu. Kwa hivyo onaria mari falme hii ingine ya pili gotiri higo gitongoria ufalme wa shetani, onao ni makona Jesu wito, ni makona Ngai wito, ni makona ithukuria muoyo rigetanwo marito magetanwo, ni makona macoke merekerio tawicirire makaigwo magitutiga kou matu-ini. Thitiguo tuinaga tarugama ina iguru tuine ekuotire kia ekanga emenie no mene ekuotire kia kuna le ruwa tukiwa emenie
atugocaga Gutire kĩeha kũu na haleluya tukiugaga amen. tugoca Jesu witũ Gutire kĩeha kũu na haleluya tukiugaga amen. Athuri nĩ mwetereirwo kũu gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Matu-inĩ no mene mene kũu gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Atumia nĩ mwetereirwo gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Anake nĩ mwetereirwo kũu gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Matu-inĩ no mene mene kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Matu-inĩ no mene mene gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Ahunjia nĩ mwetereirwo kũu gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Ahunjia nĩ mwetereirwo kũu na haleluya tukiuga amen. Nĩtugĩrĩrie ngoma kũu gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Andũ othe nĩ mwetereirwo gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Andũ othe nĩ mwetereirwo gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Nĩtugĩrĩrie ngoma gũtirĩ kĩeha kũu na haleluya tukiuga amen. Asifiwe. Ta wĩrore ũrĩa wĩ mũthaka ũcoke ũkahĩa ndwĩrore tera ũcio ndĩ mũthaka ta mũrie mwĩre nĩ wonaga ta ndĩ mũthaka ndũmũrie wega nĩ wonaga ta ndĩ mũthaka akwĩra atĩa ta imagine ũkĩhĩa mamu wa reverend ta imagine ũrĩa wĩ mũthaka wĩ mũrũngarũ na gathũngũ karĩa ũrekagia ho kĩhunjia coke gĩthũngũ kĩu gĩkahĩa imagine Kotoire mwani tukathogoca kũrĩa matu-inĩ nyĩmbo cia gĩthũngũ ithe tiguo ta wĩciri nyiracirũ ta imagine mũrũri ũcio ũkoragwo naguo ũkĩhĩa nduka ona ndingĩenda kũ imagine ũgĩkaya ũkiugĩrĩria cũcũ wa Mwangi nengereria maĩ arabu mandĩko moigaga atĩ gũgakorwo na igunyũ kũu mwaki-inĩ thĩ nĩcio igatũrĩkaga igatũcina niĩ itikanjina reke ndiĩ kuga igatũcina ndingĩenda kũigua ũhoro ũcio mwĩre tua matua mwĩre maũndũ no matatũ ndũmwĩre mambo ni matatu mwĩre nĩ ũthingu ũtheru na ũhoro wa ma mwĩre nĩ ũrenda ndũkanahĩe mwĩre ndũkaigue mwĩre matu-inĩ gũtigakorwo na tha tha nĩ ciokire ithe Jesu ndarehire tha mwĩre Jesu aroka gũtuĩra ndũrĩrĩ mwĩre angĩkorwo ndũrenda gũthiĩ mwaki-inĩ tũũrie ũthingu tũũrie ũtheru tũũrie ũhoro wa ma orota ũcio ũngĩ wĩ thutha waku Paulo ndwĩre James tondũ eho maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ acũranie yũwe na magai marĩ makũhana na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremiguai kana mũikare igũrai matũ kana mũige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa werirwo tene ĩni maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ acũranie yũwe na magai merĩ makũhana na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremiguai kana mũikare igũrai matũ kana mũige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga
Maria Mario wakikana muoyo udwe surandie iwe na mayai meri makuania nandakae modo aderi sukuini aremi gwai anamuikare ikora imato anamuike utiri watho mweru ukitio koina iguru ukwiru tiga uria kweli wotene tukarekereria kuga uhoro ucio ni ukaririkana matu-ini ati ni werirwo maundu ni maigana indi ukiuga ati hau ndiaiguire gite kiu ni gigagucirithia thio kinyite ni ikaria riera riri ni rikoiga mbau ici ni ikaria ni uhoro uriku uria wiguite kai tuikare thi nigetha turikiririe kiugo mwathani arogocwo koguo Ngai witu ni mwega na ni mutheru na arenda kanitha mutheru guku thi tuone maciaro mothingu no theru no horo wa makuria matu-ini ni gutugwo tugatugwo no ni guku thi turatugwo na indo cia guku thi indo cia matu-ini itire cirahithurio nikio igwa tukiina nyimbo tukauga maundu matare mono matare maiguo maundu matare mecirio ni mundu aiya ni Ngai atuigeire atheru kena riu maguku thi macio ni tuonete gutakiri undu ungi tungitiga tuheo broti tuheo mugunda tuheo nyumba tuheo ngari tuheo ciana athuri atumia tuikare turi single mothers aria angi maikara mari widows aria angi maikara mari widowers oguo tumacio ni tuonete gutiri undu ungi ukiraga hau no maria matu-ini macio maheirwo Ibrahimu magikira Musa magiki Ngai arotuteithia ni to ni mwihoke kwiriririe wirutanirie gukenda kumenya ni ritwa ririku riu Ngai akuigeire ati kahiga kau ukanengererio guo ni Jesu na guoko gwake gatikaneanwo tawicire tugakorwo andu igana nigetha umenye iguru ritigeirwo andu aingi tukanengerwo guo kahiga gutari mundu ungi ukoi na gwitanwo ritwa andu matikehugura no wetwo ritanwo ritwo ni ukamenya ni riaku kaheo kaiga ndakinya Jerusalemu kaheo kaiga amen kaheo kaiga ndakinya Jerusalemu gutari kiru ndakinya Jerusalemu gutari kiru twakinya Jerusalemu amen nego tukutari ungiki uriwe ni nganengereria ni ngamenya gaka ni gakwa na gutiri mundu ungi ukandeithia gukahingura ni ni ngakahingura nyone ritwa riakwa na gutiri mundu wi ndane ukuria gagacoka guthie cio ni thiri cigitwo matu-ini ndiririirie guge ni ngu ya muthemba uriki uyu wigeirwo matu-ini mwiri tui mwiri ukoragwo na rangi igiri either mundu muiru kana mundu mweru matu-ini tukaheo rangi cihana atia to ni tukaheo miri miru ukaheo mwiri utari atia ndwiriragiria gugakinya matu-ini wone maundu mau ugikirwo we practical ugikirwo wone umenye matu-ini tugaikara na iratu kana tutigaikara na iratu we ni wiciragia macio ni tugathondekaga njuiri kana tutigathondekaga ni itamba tukohwo na tikuho ati araika makero thie Ibrahimu thi wohe uria Jesu akaruta wira ucio wothe wika Bwana asifiwe turio thingu no theru no menye Ngai arariha kuringana na ciiko ciaku uri ureka koguo kama umedidimia kwenye wokovu neno linanifurahisha na kiugo kia Ngai kigenagia ni gukorwo akoragwo ehaririirie gutucokia njira-ini ya muoyo tugacoka tugeka maundu maria marakenia Ngai no horo wa guikara twihithite gitama nikio gietukire ndungithie thiko nyingi nikio rigwo Jesu ogire mutigithiurukia matura matatu itacokete ndungihitha ukuhitha ria mbere ria keri riri ngi no uriuga ati na manino amenya ni muikarire kanitha muno muri athuri haria muikarite njuguna
nĩ mũikarire mũno ndikinyotire mũno andũ makurore nĩ mentu ikagira ukamenyeka to Jesu ndangireka uture wihithite hau na ucoke no kariganirwo warie kaundu ugoka haha uguo kihunjia hindi ya fellowship wi mutumia uge mwathani agocwo taru kundu kungi turathiite wakaruma Ngai akareka warie umenyeke kana uteguke hau andu magukore gwite hau mamenye Ngai mundu mwaganu ndangithii Ngai atamu exposite wiriririe guikara uthingu-ini uthingu tamako uthingu niguo angikorwo Ngai niwe turathimĩtie ũguo kwi ithe gutiri hindi utarari na cia magarurira ithe gutiri hindi utarari ũguo ri ucoke woe nguo mwiri waku wi muthondeke ni Ngai ati wathi gutungatira shaitani arotoma na haragane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuthie thiini wa verse twathoma 51 aberia 51 nigetha uthome na 52 Pastor Lucy Muraini wa 51 na atiri gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri gwata iguru nginya thi nayo thi igithingitha nacio ndwaro cia mahiga igiatuka nacio 52 nacio mbirira ikihinguka na ciimba nyingi cia andu amure aria makomete ikiriukio 53 nake Jesu arikia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya itura riria ritheru makiumirira andu aingi ate maumireire ki andu aingi gitama gietuka ati nacio mbirira igika atia ikihinguka ikihinguka nacio mbirira ikihinguka na ciimba nyingi igika atia cia andu aria andu amure aria makomete ikiriukio hindi Jesu arika gwika atia twirwo te 53 nake Jesu arikia gwika atia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya ku itura riria itheru makiumirira andu aingi Jesu arikia koguo ndariukire wika uguo mbirira uigo ni mbirira cia andu aria amure aria makomire ndugecirie ati mundu uri okuite ona tungikorwo na mahoya ma andu aria kuo ona iririkano gutire katurumo gake kondu tugacenjia gutire ona tweka mathiko ma mundu ria muthingu kana ma mundu hana atia gutire tucenjagia uria ciiko ciake iria rekaga ari muoyo nikio igua kiria mundu igite ngoro nikio gikamutongoria koguo riu uri muoyo tabiciria cio makomete hindi ya Jesu ati mbirira icio ikiri makiriuka acio mari amure mwathani arogocwo niki tondu ni atorania gikuona kwa ngoma makiarahuka mwathani arogocwo nigetha umenye yacio matari amure maikari ni manga no ngamari ukire Pastor Lucy matiari ukire metereire siku ya hukumu na wanajijua siku ya hukumu meko na nikio iguaga ni kuri utofauti wa ni kuhuruka na kuri gukua mundu ucio ni akua kimurigo ni ndikenda gukua kimurigo kiritukia mawaganu athi nakio mbirira-ini no ari angi mathiaga kuhumuka nikio riguo na muceragwo ni ihinda riaku uthi ugakome mbirira-ini na mathoguo maria makomire Ibrahim aumirirwo Jacob aumirirwo meragwo mathi gukoma mwathani arotuteithia koguo ri ni itua riaku ugutua urinde guikara ni mwiri wa Jesu tukuite niguo riria wahonokire niguo ugire uyu ni ngukua no nduikaraga handu hegiko nginya handu hena kanyamu kanini ka giko nduikaraga ndagitikira mwathani arotuteithia na nikio rigenda rianagira ki methe mwana ki ndagitikira verse 54 kaiga atia Pastor Lucy nake munene uria wa athigari igana na andu aria mari nake makirorera Jesu riria monire githingithia kiu gia thi na maundu maria mekikire magikimaka muno makiuga kai ti theru uyo ima muru wa Ngai
ati muigiri atia su giria thoma ugu Pastor Lucia thoma ati kae ti thero yo aima muru wa Ngai ati mumuru wa Ngai makimuna githingithia ati Jesu atuikana bũrũri wothe ũgĩthingitha mũthigari ũrĩa wamũikarĩtia kiuga na moima mũrũ wa Ngai atuigire uma mũrũ wa Ngai koguo thutha wa mbara nene koguo hatiri bata uthiukiti ndokira andu angaki hatiri bata ukageria ati gutariria andu nginya thiginage niro mataririe watasema tu noyo mutumia uyu ni mutumia wa Ngai muthuri uyu ni muthuri wa Ngai mwanaki uyu ni mundu wa Ngai uyu no kuri andu mageragia gufusa andu aria momo mamenye ni ahonoku hatiri bata mtawajua kwa matendo tu neno lasema ni matendo tu koguo gakene ni kiugo giki na Jesu arogocio na mbarario tene na tene amen ati mamurora aria mari thutha wa githingithia kinene makimaka muno koguo kuri andu amwe matetikitie ni muru wa Ngai onio moigire ni muru wa Ngai thutha wa mbara nene thutha wa kurua andu no mariuga haiya mundu ni mwerekere ni Ngai mundu ni muririkane ni Ngai mundu ni muonekanire ni Ngai yuna mangikageria gukuhaka giko ndukane yariririe guguo ti munene guthii ukigeragiria gutariria andu oguo murerwo tiguo oguo muraigua tiguo wekira no makauga na titheru yo ni ndungata ya Ngai mwathani arogoco koguo ni hari wira nio marutire Jesu ki wira makiuga na hindio maugaga mwiri already ni mutuikanu ndwari muoyo maitho-ini ma umundu no kirege tuma Jesu agerere gacira kau niki nigetha uri andu mamwite umundu wehere nigetha ru haingire mwiri ungi verse 55 igatwira atia na ni hari atumia aingi meroragira mari haraya aria marumireire Jesu moimite Galili makimutungatagira 56 nao amwe ni Mariamu Mumagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi matemekaga atia meroragira ki mari haraya o ni kuri andu amwe turagerera ihinda-ini riritu na no igua atumia mari hakuhi muno hari Jesu Kristo mamwiroragira mari haraya no moari u atene na ni hari atumia ingi meroragira mari haraya aria marumireire Jesu moimite Galili makimutungatagira nao umwe ni Mariamu Mumagidali Mariamu nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi mamwĩroragira me haraya maiguage getha koguo tukuite mwiri wa Jesu Kristo kuna wengi nikio raigua tirio kahitithia kamwe gatutu gutiri undu ungi agekirwo githii ngiko na nĩnjĩrĩga kuga ndĩtore mitambo-ini ya Theophilus andu aingi meciragia ni atungatiri no we ni uthiaga andu makaigua mundu ni muhonoku no ciiko ciaku igatuma ni angikorwo honokio ni wang'ania kaba wikare angikorwo honokio ni wang'ania kaba wikare wahitithia ngoro emwe na andu aingi ni mamukagira irumi me mawira-ini iri we ni wahonoki uyu ureka uyu withia na ciiko ici koguo meroragira mwiri wa Jesu Kristo makaigua tha makaigua ruo matiari wa gwika nawe umenyerire kuite mwiri wa Jesu Kristo urerorerwo vijana wanakutizama wazee wa mama wanakutizama matajiri wanakutizama maskini wanakutizama marako irorerwo guo nigetha mone no utuike kiguciririo kiao maigire honokio-ini tondu kuri andu mahonokaga tondu wa mundu ndironire honokio wa mundu ndireririria
honokite ndirokire kanitha ni tondu wa mundu uyu mwathani arotuteithia koguo ri maruragira mwiri wa Jesu Kristo wagithinio me haraya makarira koguo kuri aria maratuirorera acio raigua thiini wa Revelation ndungata iria cietoririe iratuirorera cietirire tutorie mwathani arogocio metirire twike atia tutorie guku thi koguo ni tukurwa bara. Yesu Kristo aling'ang'ana akiwa msalabani na kwa sababu alishatutengenezea njia hĩndĩ gitwageraga njira itari ndugu teire cirerwo thiini wa ni Jeremiah 18 no riu njira yo ni okiria gituguta riu Jesu ni atuhuthirio honokio niki arenda tuikare na mwiri wake na tuukue wega koguo tukiingira haria hagutumaga tuthome thiini wa Matthew 57 tuthomere ru Pastor Lucy Muraini wa 57 na hwaini wa kinyari hagiuka mundu wari gitonga wa itura ria Arimathea wetagwo Jusufu nake we mwene ari murutwo wa Jesu atihokire u mundu wari gitonga koguo mbirira-ini Jesu titha igwirirwo aca ti muthini wa mukuire tutiri guku tondu turi athini tutiritha Jesu tondu turi athini aca tutirakuwa mwiri wa Jesu Kristo tondu nikio igwa mandiko maroiga wega hwaini wa kinya koguo ri utarikarire mathaa matatu nduma-ini na hindi ari wiki na Ngai wake nduma yathira hwaini hakiumira mundu uyu wetagwo Jusufu wari waitura ria Arimathea na wetagwo Jusufu na ari gitonga na ari murutwo wao wa Jesu Kristo agithi kuhoya mwiri nikio wakinyukirie makinya mere matatu ugiuka kigongona-ini gutari mundu wa kunyitire niwe wigire ni uri uka kanitha niwe wigire ni ukwenda Jesu niwe mwenye uliyesema unataka kuokoka niwe mwenye uliyosema ya kwamba nitakata kauli nitaachana na mambo ya dunia nataka kumpa Yesu Kristo maisha yangu wewe mwenyewe ndio ulikiyekata kauli hakuna mwenye yule yote atore wago twire itua ria go force niwe na tondu niwe waingirire kanitha-ini ukihoya Jesu kumomuthi ndakune mwiri wako koguo watuire matuo mwiri waku uragwo nigetha wa Jesu wone kanya thiini waku ukihoya mwiri ucio ti kumomuthi ndagutua mwathi na muhonokia thiini wa ngoro yako niko requestire mwiri ucio koguo mundu uyu uria uhoire gutiari muthako kwanza wetirie nigetha athia kawone haria kuiga nikio raigwa ti mandiko magitwira riria Jesu aririe ari guku thi ati we ndari na handu ha gukomia ki wi ukimenya ndari na handu angihurukiro ukiuga ni ukwenda mwiri ucio kwenda Jesu ahurukire ngoro-ini yaku ukampa nafasi lakini baada ya kukaa unajua mahali alipowekwa mahali aigeto we Jesu Kristo itora riu rigacenjia mundu ucio agacenjia kila kitu gigacenjia wakati ulipobadilika unajua kuna ni kore transformation both physically financially mentally spiritually mtu huyu anabadilika kabisa so baada ya kubadilika unaona kana kwamba ndiagiririrwo gukorwo nie gituria maru nie githie kanitha ndiagiririrwo guikara ite kwagana mwiri ndungikuwa Jesu Kristo no coke ati ni wamuoire hindi iria ugietha handu haria angihurukira ucoke wicirie no wike maundu ma guku thi ndagitikira koguo Ngai ni atuteithie nigetha umenye we ni uhahanaga Jusufu uyu Jesuka tonya ngoro-ini yakwa Jesuka eria mawehia eria mawaganu thiini wakwa Jesuka eria maundu maria matagiriire ndakune mwiri wakwa tonya thiini wakwa garurania maundu matari mothe matari mavata ukimwira eheria kiria githe gitagiriire akieheria rata akiiganira
aiganira akiona na mundu ye serious kende murathime agikwandandura na njira ciothe thaici ukanogio ni Jesu ukagimara gwiraga ungigimara thiini wa kiroho ugima uria wa physical no mukurano na Ngai. Koguo mwiri uyu wa Jesu Kristo kana Jesu Kristo no nginya urege maundu mathi, no nginya urege maundu mathi, no ware wakorwo ni ugwitikira maundu mathi ndungihota guthie naguo tondu Roho Mutheru ndangiikara. Jesu ikaraga thiini witu through the Holy Spirit, ndangiikara thiini witu turi andu aganu. Na riria Roho Mutheru atari thiini witu ona mawira matingigacira tondu Roho Mutheru okaga na kibali gwitikirika. Jesu riria Jesu aratuthaithanira kuria matuini, Roho Mutheru agatuteithia guku thi, atuteithagie mena-ini yothe. Koguo nginya financially uthiaga thi tondu ni waeheria kiria kiraguteithagia. Mirire-ini ya ciana kihiko gigathuka tondu weheririe kiria kia muteithagia mwaikarania muri muthuri na muri mutumia. Ngwataniro yaku na ciana ciaku inyitithanagio ni Roho Mutheru. Riria kwagia waganu Roho Mutheru akehera mukahugukanira. Ciana ikarora mwena ucio na inyu mukarora mwena uyu. Mwathani arogocio. Ndukingeithirie ucio ungi mwire wahorera atia. Mwire wega no gucenjia na kugaruruka. Koguo tutirateithio tu, Roho Mutheru tuteithagia spiritually maundu-ini mothe okaga tuteithĩtie. Koguo roraga thina gaku utanamba kwaria cia wira, na ikio ngwira atiga kuga uchumi ni murito. Asha weceraga ngoro kwa ngoro, wira kwa wira, na ndaturathimaga kiunduthu. Asha araiga athuthuragia thiini wa Jeremaya, athuthuragia nigetha arathimirio mundu kuringana na ciiko ciake rio itari. Koguo ni ndiretwo kundathima ndiika, athi athuthurie githiri amurathime wika, o mundu wika wika. Koguo wiriririe na wende guikara na Jesu na ndugatigane uguo wamuoire ta Yusufu uyu wakinya kuri andu mahonokire hwaini, kuri andu mahonokire rucini, kuri andu mahonokire miaraho. Ona ange matiwe kana ni ahonoku tondu ungimuria ni andiririkana ndahonokeire ku, ona ndoi riria ahonokire. No korhe muthenya utabatie kuriganirwo ni muthenya ucio wa uhonokio waku. Koguo Ngai ni atuteithie na aturirikane o uguo twathire hwaini, ati hwaini wakinya hagiuka mundu wari gitonga wa itura ria Arimathea wetagwo Yusufu, nake we mwene ari murutwo wa Jesu. Agithi gwika atia Pastor Lucy? Ndukamake, ni Ngai wa kurathimire na gikuyu kiega. 58 ucio agithie kwi Pilato akihoya aheo mwiri wa Jesu. Ende Pilato agiathana ati ukaneanwo. Ati ahoire ki? Pilato ariu. Pastor Lucy abaikare the hanini. Pilato ariu? Muthamaki. Niki urona haria gitama gitukire. Pilato ari muthamaki. Yusufu ari murutwo wa Jesu Kristo. Nathi kuhoya mwiri wao wa gitonga giake wa Jesu. Koguo ri na ithue twathire kuhoya muthamaki arugamagirira Ngai mwene hinya wothe. Ngai ndaguthaitha na undu wa thakame ya Jesu Kristo theria thambia tu na witikire Jesu Kristo atuike mwathani. Ithe tigo tugaga ihoya ria toba thiini wa thaburi, atuike mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa. Maundu matatu: atuike mwathani, muhonokia wa ngoro yakwa. Riu kiuria atiri tu ni wathire ukiuga tu na undu wa thakame ya Jesu Kristo ni therie ni thondeke na Jesu tonye thiini wakwa. Wiuria atiriri ndari njitie Jesu jikarake na kio tondu haria Jesu ari angikorwo ithanduku ria wira riaiyagwo ni Afilisti kuria riathirie iguo ugacenjia enake Jesu haria hothe athi aiguo kuhanaga atia? Mundu wikuire Jesu ahanaga atia? Nikiunaga tomba gucenjio physically tugathakara
tukagirio mwiri ugacenjio ngothi ĩno ĩgakumuthwo tondũ nĩ twakua Jesu, tugatuika ambassadors a Jesu Kristo. Twathikira handu tukionanagio na nikio tuga ni tuli ira a Jesu Kristo tondu tukuite Jesu nake Jesu akauga kuria thi ndikwenda manjonorithie, tukahumbwo ona tutagiriire kuhumbwo, tukaheo ukaheo igana, ugikaheo 10, ugikaheo gibao, ugikaheo ngiri, ona tutagiriire no agatuhe nigetha tutikae kumuconorithie na guthi tukihoyaga tuhanaga ithanduku riu ria wira riria ria kuite ithanduku riria kuite kirikaniro giki kia Jehova, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tumenyage tukuite Jesu Kristo. Haria hothe turathirikia ratuthondeka ati wathi ni ukuhota kugura itunda ria 10, akuhite 10 riu nigetha ndukae guconorithia mwiri wake, ndukae guconorithia Jesu. Riu yuri atiriri toni ni ndathire gwitia thakame ya Jesu Kristo itherie na ngiuga Jesu atonye thiini wakwa, ni nduirie Jesu tondu kuri andu matamutuirie na me kanitha-ini me mihari-ini makiuga twetereire Jesu, twetereire Ngai, na ni Ngai uria matamui na matari mamuona na matari mamumenya tondu Ngai ni ciiko, Jesu ni ciiko, uhonokio ni ciiko, si kwa mavazi, si kwa mavazi. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba tutikaheneke ati tungikaigwa mwono uyu Jesu, mwono uria Jesu, mwono uria Jesu, tutikaheneke. Ni itua riaku gutua wiyuri ati ndatonyire Jesu niwe uthondekete u, ngari iria ndiratwara ni ya Jesu to niwe uhete, ng'ombe iria ndirarĩithia ni ya Jesu, kamugunda karia thia kurima ni ka Jesu, indo ici ciothe hetwo ni Jesu. Riria ndetikirire nduike ithanduku ria wira ngue Jesu, no ruta makagwikite uguo wothe ukamuiga kando, ukaiga ni ikare kando, ukoya kindu kingi. Shaitani yagoka kurimotha mwiri uria Jesu athondekete ati ugacenjagia nguo ningi ugithi waganu-ini, wamenya waheirwo weraga Ngai, Ngai uria ukahe cia magarurira ni ngagutungatagira, ni ngakwambararagia na guthia kanitha tene, ni ngakugocaga Ngai riria ngiona undirikanite ukabadilika. Tandorero cio ngiumwire ati no mungeithirie cirukora ria ciara murie niki giki wonirio kigaruruka, ndumurie guo giki wonirio gicoka thutha, ririkana indo ciothe nĩ ciakuheo, ndũrĩ kĩndũ wokire. ndumuorote wega no korwo ndarenda umwire niki gĩkĩ wonirio kĩgarũrũka, nĩkĩ gĩkĩ wonirio gĩcoka thutha, ririkana indo ciothe nĩ ciakuheo, ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ, nĩkĩ wonirio kĩgarũrũka, nĩkĩ gĩkĩ wonirio gĩcoka thutha, ririkana indo ciothe nĩ ciakuheo, ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ, niki riu wĩinire nĩkĩ ndonire kĩgarũrũka, nĩkĩ ndonire gĩcoka thutha, ririkana indo ciothe nĩ ciakuheo, ndirĩ kĩndũ rokire nakĩo gũkũthĩ. wĩorote wĩinire rĩngĩ gĩki Thĩna warĩ mũthĩnio gĩkaĩra Mwathani agĩkũiguĩra tha, gĩkũrathima na indo nginya ũgĩtonga, wagĩa kĩriganĩro nĩ ciakũheo, nĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka, nĩkĩ gĩkĩ ndonire gĩcoka thutha, ririkana indo ciothe nĩ ciakuheo, ndirĩ kĩndũ ndokire nakĩo gũkũthĩ. imagine nginya Ngai angĩeheria kũgũrũ kũu Ndatuĩka gathua. ũngĩtwagwo gĩthua.
recho ria githua ugu ngai angiheria maitho ugitagwo gitumu ngai eherie muoyo witwo ki nginya ciana ciaku cionaga mundu Sikora. cieherete cigakwĩhĩrĩra. Niĩ rĩrĩa ndonire kĩimbo ũrĩa kĩmenekete, niĩ ndonire o mũndũ ũmwe my sister, na ngiuga ndikona kĩimba rĩngĩ, na ngiuga ona niĩ ndikanonwo ũrĩa andũ mathũire nginya ciana ciaku, ngĩmenya nĩ Ngai ũtũmaga nyendwo nĩ ciana ciakwa. Mwathani arotete nginya mũthuri waku, nginya mũtumia waku wakua nũĩ ũngĩnungĩrwo ũguo. Na nĩkĩo no ũngĩaga gwĩthamba thikũ 2 ũkanunga, not even thikũ 2. Tarĩu ithuĩ tũtiatinda kanitha-inĩ twĩthambire, thiĩ ũkome ũguo. Atĩ uge ndigũkoma ũguo ngome na anointing o irio nyuma nayo kanitha. Ũkũrara ũkĩnunga, ũnunge biũ. Koguo nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ũcio akanguhĩrĩria. Nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ũcio agakwenda ta maka. Koguo thakame yaku ingĩtiga kũhũra kũhiũha nĩ ndehererwo na ngomio kũndũ kũrĩa njiguo he mũndũ itarĩ ndarĩria, he mũndũ tũtarĩ tũikarania nake, he mũndũ tũtarĩ ona itarĩ ndamũgeithia. Mwathani arotũteithia. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha twende Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ũguo ũthondekete, mwĩrĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkũhe kĩa ngatho. Ndũrĩ ti nyũmba, ti indo, ti ng'ombe, ti ngari ĩno ĩngĩmũkua, arenda kamwĩrĩ kau ũguo hana. Atie kuitwo ũguo, nawe tondũ nĩ agũthondekire mũrĩhe. Kana tiguo? Ngai arotũteithia. Rekei tũrũgame na igũrũ. Tuthome Pastor Lucy tuthomere verse 50, twakinyia 50k 58 na 59 ukinyia huo 61 59. Hai tuthome turugamite. Nake Jusufu agĩkua mwĩrĩ akĩũthaya na Tama mũtheru wa gatani, akĩoiga mbĩrĩra yake njerũ ĩrĩa enjithĩtie. Ati aukuire na kĩ? Na Tama. Tama nĩ kĩ? Uguo cio tũwitaga rĩngĩ kwa ũkorwo no twĩte wa Masai. Uguo akĩwoha wega. Jesu ohirwo na kĩndũ kĩa mũndũ. Oni mũnene atĩa athai o ũrĩa aciarirwo akĩohwo na Tama, akua mwĩrĩ wake wohirwo na Tama. Ati awoha wega ekire atĩa? Akĩoiga mbĩrĩra yake njerũ ĩrĩa enjithĩtie. Koguo mbĩrĩra ĩyo yarĩ yaũ? Ya Jusufu. Niwe warĩhĩire thogora, niwe wamĩgũrĩte, niwe amĩenengerire ũ? Jesu Kristo. Ta imagine Jesu akĩingĩra akĩiganĩra thĩinĩ waku, we ũguo tariĩ noguo hana. Aregire gũtwarwo mũgũnda-inĩ, ithuĩ mũgũnda angĩatwarirwo mũgũnda-inĩ wa ithe, ndirangĩatwarirwo mũgũnda-inĩ wa, ndatire kũu guothe, nĩ kwarĩ kũrathe. Ũguo nĩguo agakuo. Koguo rĩ, ũguo hana we mwenyewe, wewe ndiye manukato ya Yesu Kristo duniani. Wewe ni uroha, nikirona Tama ũcio nĩ wakuoha kanitha wa Ngai kana kanitha wa Jesu njaga. Tama ũcio warĩ wa gũkunĩka kĩ? Njaga ya Kristo. Kana tiguo Pastor Lucy wathoma? Warĩ wakuoha ũguo njaga yake ndĩngĩonekire, tondũ arutĩtwo nguo ciothe akĩambwo na mbirwo magomano-inĩ ma njĩra. Oka akĩona aca, ona wĩ mũkuo ndigwĩtĩkĩra. Ona rĩu kanitha ũroneka ta wĩ mũkuo, ĩrũgama ithenya-inĩ uge niĩ nĩngũtuĩka kĩndũ kĩega. Nĩngũtigĩrĩra kanitha wa Kristo ndawoha Tama mwega njaga ndĩkoneke. Nĩngũrũgamĩrĩra anake, ndũgamĩrĩre airĩtu, ndũgamĩrĩre athuri, ndũgamĩrĩre atumia, ndigĩrĩrie mwĩrĩ wa Kristo njaga ndĩkoneke. Jusufu ũguo nĩguo ekire, ohire mwĩrĩ ũcio na Tama nĩgetha njaga ndĩkoneke. Agĩcoka akĩmenya mwĩrĩ tondũ no ũikanio hau ũguo,
ningutwara haria hari hakwa na njiringi endete Jesu na ngoro yake yothe na meciria make mothe kiria kiari giake kiari kia Jesu gutiri handu ikirire Jesu mihaka koguo nawe ngoro ya mundu torunia miendete muno mwiri wa mundu torunia wendete muno kira kindu giaku torunia ukiendete muno kinengere Jesu na gitikage mihaka. Mwathani arotuteithia. Tuthomere verse wengi nigetha turikiririe. Verse 60. Akioiga mbirira yake njeru iria enjithitie rwaro-ini rwa ihiga ta mungu, nake akigara galiria muromo wa mbirira iyo ihiga rinene agithiira. Ati akigaragaririe ki? Muromo wa mbirira iyo ihiga rinene agithiira. 61. Nake Mariamu Mumagidali ariho, ona Mariamu uria ungi, maikaire thi mangetheire mbirira. Ati anyitire mwiri wa Jesu akiwiga mbirira yake njiru iria enjithitie rwaro-ini rwa ihiga rwa mungu, na akigaragaririe ki? Muromo wa mbirira iyo ihiga rinene agithiira. Niki giatumire kiri ihiga rinene? Ihiga ni Jesu. Koguo honokio-ini waku we wina uhoti wa gwikira mirango. Danieli, wikire mirango gutari mundu ungihikira. Uhonokio-ini waku, mwiri waku, mami wa Reverend, ungienda kuuhingurira arume niwe mwenye ukuuhingurira. No uyu atigirire mwiri wa Jesu agaraga na nderire atumia kai na atumia acio ni mangionirie ati ni arathinika tumuteithie. Alipambana mwenyewe, akashika lile mawe hata likiwa ligumu na likiwa nzito aje, akalisukuma likafunika. Niki mwiri ucio gutikoneke mundu guthi kuruta kana uthukagio ni kindu. Koguo nawe uhonokio waku niwe ungihingura na niwe ungihinga. Waigua kuhingurira guthii uhonokio-ini waku thi kuri arogi, no uhote wina wiyathi. Kihinguro wina kio gia kuhingura na kuhinga, to ni twaheirwo wiyathi ucio. Koguo lile jiwe gutiri ungihota kurieheria. Koguo ngoro-ini yaku ino uhoti wa gutungata Ngai nama na uthingu, na ngoro-ini yaku ino uhoti nikio uraigua Mathayo etwirite mwina hinya wa kuoha kiria mukoha guku thi gikohwo matu-ini, na kiria gikohwo matu-ini kiria gikahingurira matu-ini kiria gikahingurira guku thi nikihingurire ki? Twina hinya. Koguo riria weheria ngurudumu ithe wa Morini, kila kindu gikuingira kuu, na kiarikia kuingira utuike thege kindu hatari, hautakuwa na msimamo. Ukipata watu wanaenda na hii kona unawafuata. Koguo wina uhoti wa kugitira kanitha ndugathuke, wina uhoti wa kugitira nyumba ya Ngai ndikae guthuka. Ngai tuteithie no turirikane. Amen. Tweneana guoko-ini gwaku, tuiguire tha, twirireirie guguturira no thiku, twirireirie guguturira no theru. Turirikane, tuiguire tha, turirikane Ngai. Twanahingura, twanagaragaria ihiga rikehera, mawaganu magatonya tukiugaga turi ahonoku. Na nikio roiga riria turugamite nui aria marugamite atiririo na riria tugwite ni utui twagutia. Ngai wendete uthingu, ari we gitinagio uthingu niwe, gitinagio utheru niwe, gaturume kaririri, gitinagio uhoro wa ma niwe. Twaguthathaiya tu, twakugosha, turekere. Twathire tukihoya rutha wikarage thiini witu, na tukiuga mbere ya Ngai ithe na Roho Mutheru ati Jesu gutuika mwathani na muhonokia. No nduri mwathani thiini witu tondu wathana tutige mehia tutitigaga, wathana tutige waganu tutitigaga. Tuiguire tha, turi andu ahuthu, turi andu ahuthu ni utui, turi andu a maheni, turi andu mehitie.
ũgatuirigũrĩra na ũgatwĩherera. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Ũmaraya ũronekana kanitha-inĩ, ũthari ũronekana kanitha-inĩ, waganu wa mĩthemba yothe ũronekana kĩgongona-inĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, gatũrũme karĩ riri, mũthamaki mũtheru na kĩgongona kĩa ma. Twagũtĩĩa tu, tũiguĩre tha, twahoya tha ciaku, tha ciaku tu, tha ciaku tu, tha ciaku tu, nĩgetha tũhote kũrĩithia na kũgitĩra kĩndũ gĩkĩ wekĩrire thĩinĩ witũ. Wambirwo magomano-inĩ ma njĩra nĩ tondũ witũ, wahũrirwo nĩ tondũ witũ, wathĩnirio nĩ tondũ witũ, woragirwo nĩ tondũ witũ, warũrũkire gwa Shaitani kũgĩra macobi nĩ tondũ witũ. Tũteithie kũmenyerera gĩtũmi kĩa mũtharaba, tumũra kanua gaku tu. Ĩra Ngai agũteithie kũrĩa ũgĩte na gũthiĩ na njĩra itarĩ njega. Ĩra Ngai akũiguĩre tha. Ndĩneana na kũrĩ we Ngai, nĩgetha tũiguĩre tha mũtũra muoyo, tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Twahoya tha ciaku, twahoya tha ciaku. Ndeneana na kũrĩ we niĩ Rachel Wangarĩ, gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa ndanahingũrĩra mawaganu, hingũrĩire mahĩtia, hingũrĩire maũndũ mothe ma waganu, hingũrĩire thĩinĩ wakwa magatonya. Waganu wothe ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona gĩa ũthingu, waganu wothe ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona gĩa ũtheru, waganu wothe ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩmũiya na ndĩmwaganu. Ndagũthaitha tu na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndagũthaitha tu ũtherie mĩario njarĩtie ĩtagũkenetie, meciria ndĩcirĩtie. Ndahoya tha ciaku, njiguĩra tha, nderekera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngĩthaithanĩrĩra harĩ we tu, nĩgetha ũnjiguĩre tha, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera tu, ndekera Ngai, theria tu kũrĩa thiĩte na magũrũ makwa, ngathiĩ na njĩra cia waganu. Ndũkaherithĩrie waganu wakwa, ndũkaherithĩrie mĩthiĩre-inĩ yakwa, ndũkaherithie njiarwa ciakwa nĩ waganu wakwa. Njiguĩra tha gatũrũme karĩ riri, njiguĩra tha mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ mwega. Kũrĩa ndĩcirĩtie na ngaria, njiguĩra tha maũndũ marĩa njĩkĩte na moko makwa, waganu wothe, nĩgetha ndũkae kũharagania wĩra wa moko makwa. Njiguĩra tha Ngai, ndekera na ũtherie moko maya, ũtũme ndamambararia ngĩgũthathaiya, njĩtĩkĩrĩkage gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thereria moko makwa, thereria wĩra wa moko makwa, theria tu kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya tha, he indo nyingĩ ndĩte cigaingĩra nda-inĩ yakwa, imwe ciacio itigũkenetie nĩ cia waganu, imwe nacio ciigĩrĩte ciũkĩte na njĩra itarĩ njega. Nĩ tondũ nĩgetha ndũkae kũndumĩra rũciaro rwakwa, nĩgetha ndũkae kwaragania rũciaro rwakwa, na tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũikara nawe mũtũra muoyo. Ndekera tu, nĩ kĩrĩa ndĩte gĩgathiĩ na nda yakwa. Ndekera Ngai, ndekera Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, wĩ gĩkeno gĩakwa. Njokie ũhonokio-inĩ, njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Hũndũra roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa, hũndũrĩra gĩkeno kĩa roho, gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wĩ Ngai, ngwenda ndũgũ itũ nawe ĩgacĩre,
nĩ ngwenda tu ndũgũ itũ nawe gacĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca ũndũrĩra tu mĩario itũ nawe, ũrĩa ũnjaragĩria cioneki-inĩ, iroto-inĩ na mũgambo-inĩ. Ũndũ wothe njĩkĩte kana ngeciria na meciria maya, ũtũme ũhinge njĩra itũ ya mĩaranĩrio nawe, njiguĩra tha. Ndahoya tha ciaku tu, ndahoya tha ciaku. Ngoro yakwa ĩrirĩirie tu we, ĩrirĩirie gũthiĩ na njĩra ciaku cia ũthingu, ndĩrirĩirie gwĩka ciĩko iria igũgũkenia, ndĩrirĩirie kũaria ũrĩa ciugo iria igũgũkenia, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthathaia tu, ndakũgoca tu, ndakwambararia tu, ndakũnenehia tu, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũthingu, wĩ mũtheru, wĩ mũnene Ngai. Ndagũthathaia, ndakwambararia tu, ndakũgoca, ndagũtũgĩria tu, kĩgongona kĩama ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria tu, nĩ tondũ wa tha ciaku. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũteithie tũtigagũtũrie mũtharaba-inĩ, tũteithie tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega na wĩ mũtheru. We worship you.
twacokeria ngatho na twakombararia Ngai. We niwe ihiga riria riri muoyo, twagutia na ni twakombararia na ni twaguthathaia ni tondu wa gukorwo uri hamwe na ithui. Ni ithuĩ waririe na ni ithuĩ wona, ni utui ni tondu wi Ngai, ni utumenyete ni tondu wi Ngai. Twaguthaitha tututhikiririe ni tondu wi mwega. Twerekererie guoko-ini gwaku, twerekererie thiini wa tha ciaku, twerekererie thiini wa wega waku ni tondu wi mwega. Turirikane no tuiguire tha, twerekererie hariwe nigetha tutule no tuthondeke. Ni twagutia, ni twakombararia, ni twakunenehia, ni twaguthathaia. Tuteithie gutua matua, turugame na twage kureka mwiri waku njaga yonekane ya kigongona. Haria hothe njaga ironekana, tuteithie kuoya tama kindu kiga tutuike manukato, tuhe mwiri waku njaga itige kuonekana. Tuteithie Ngai ni tondu wi mwega. No tuteithie tutigacuthaniririe na mwena wa urio kana mwena wa umotho, ni tondu wi mwega. Twaguthathaia na twakugoca ni tondu wi Ngai, na ni tondu wi mwihokeku, na ni tondu wi mutheru, na wi mutugi, na wi munene. Ni twaguthathaia na ni twakugoca ni tondu ni wagiriire. Ni wagiriire kugocwo na ni wagiriire kuombarario na ni wagiriire guthathaio. Twakwira ni wega, twakwira ni wega. Ni wega ni gutuiguira tha, ni wega ni gutuhonokia, ni wega ni guturekera, ni wega ni gututheria, ni wega ni gutwara tua ciana ciaku ringi urogoca thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo. Ringi wi hau no wende kuhonoka, tutanarikiriria ibada ya muthenya wa umuthi. Maybe uko mahali pale ungependa kuokoka, ungependa kumpa Yesu Kristo nafasi ndani ya maisha yako, na wende kumshokerera Yesu Kristo. Maybe uko online, uko kanisa. Usilione haya neno na usilione haya neno la Mwenyezi Mungu. Hata jina lake ni jina kuu. Yesu mu darafa wako leunene ikere wadhali wako ona ingi magutiga ningukoro merera
Cokero thutha kuge mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndagutia kigongona kia matu-ini we Jesu mwana wa Ngai we wikaire guoko-ini kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe thengio nĩ tondũ wa kũnjarĩria nĩ ndaigua kiugo gĩaku ndakuona na ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu nĩ thiĩte na mĩthiĩre ĩtagũkenetie ngeka ciĩko itagũkenetie ngaria ciugo itagũkenetie ngaikara ndundu-inĩ ĩtagũkenetie ndagũthaitha ũtherie tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera ndagũcokeria ngatho nĩ ibuku rĩa Malaki Ngai akĩratha kanua-inĩ ka Malaki akiuga ũrĩa ũroka atariĩ ta thabuni ũrĩa ũhũraga nguo na ũgatheria ona no mũtheria wa betha theria mwĩrĩ ũyũ wakwa thakame yaku itherie meciria makwa na ngoro yakwa ndakunengera ngoro ĩno nĩgetha ũmĩũmbe rĩngĩ ndakunengera mwĩrĩ ũyũ ndagũthaitha wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho we ũtanogaga rĩrĩa tũracoka gwaku we ũtanogaga rĩrĩa tũreta rĩtwa rĩaku we ũtarakaraga rĩrĩa tũrahũthĩra thakame yaku nĩ ndagũcokeria ngatho ndũhana mũndũ nĩkĩo ũraiga thĩinĩ wa Numbers ndũrĩ mũndũ tondũ ndũhana mũndũ ndagũcokeria ngatho nĩ aya mahonoka nĩ aya magũcokerera me thĩinĩ wa Theophilus online members mwena wa Facebook mwena wa YouTube ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ndahitha igongona rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru arĩa othe tuma thĩinĩ wa Theophilus Church na Theophilus online members na Theophilus television members ndamahitha thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo ona arĩa maratũrĩra thĩinĩ wa My Connect television ona ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ngĩmetĩria ũtugi waku na tha ciaku wega-inĩ waku na wa mũrũgũ Ngai thĩ witũ twahoya na twacokia ngatho amen tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ ihinda rĩega reke tũikare thĩ nĩ ihinda rĩega rĩa tũrute sadaka citũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru tũraruta sadaka citũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe mĩhothi itũ kũrehe tithe kũrehe offering sacrifice seed citũ thanksgiving tũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na arĩa marĩ online Theophilus online members no mahũthĩre our paybill number nĩ 41981 nĩgũkũrehera Theophilus Church paybill number nĩ 41981 ũgũthi kwa M-Pesa lipa na M-Pesa harĩa ha paybill wandĩke 400 1981 ũtũme na arĩa marahũthĩra namba cia thimũ namba cia our Archbishop twandĩkĩrwo nĩ 0722 470
544 kana 0720 44 34 64. Namba yako ni 0721237982. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega, tũmũgoce na tũmwambararie. Dari munini rĩu mũkũrũ, Daudi akiuga na ndirendana, mũndũ mũthingu atiganĩrio na mbeũ yake. No mũrehe sadaka, tũkũhoya baada. Dari munini rĩu mũkũrũ, Daudi akiuga na ndirendana, mũndũ mũthingu atiganĩrio na mbeũ yake. Ĩkahoya irio ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga, ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga, ũrata wakwa rĩrĩa ũkũhoya, na ruo rũingĩ wĩ mathĩna-inĩ, tiga kũmaka, Jesũ nĩaraigua, we ndahiũhaga, ndaceragĩrwo. Ũrata wakwa rĩrĩa ũkũhoya, na ruo rũingĩ wĩ mathĩna-inĩ, tiga kũmaka, Jesũ nĩaraigua, we ndahiũhaga, ndaceragĩrwo. Ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga, ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga. Dari mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ, Daudi akiuga na ndirendana, mũndũ mũthingu atiganĩrio na mbeũ yake. Ĩkahoya irio. Dari mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ, Daudi akiuga na ndirendana, mũndũ mũthingu atiganĩrio na mbeũ yake. Ĩkahoya irio. Ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga, ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga. ikaraga imũrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu, ndamũhoyage kĩrĩa mũkwenda. Awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Thank you nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ kĩama na gĩcama. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha gũũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa itũũra rĩa Njetha-inĩ Ngomongo. Twahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, na tũgagũcokeria ngatho. Nĩ watũhe indo cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũtũhete mĩhothi ũgekĩra moko-inĩ maitũ,
wira wa moko maitũ. Ndatherithia mbeca ici na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndacirathimĩra wĩra wa moko maku, ũtungata waku thĩinĩ wa kĩgongona. Na ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia thuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake, ndungata cia airĩtu, ndungata cia twana twa tũhĩĩ na ndungata cia twana twa tũirĩtu. Nĩ tondũ nĩ moka na mathĩkĩra uge waku na kiugo gĩaku thĩinĩ wa maandĩko. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngũmongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus online members. Ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Makũmĩre ciana ngina memenyi. Rathima wĩra wa moko mao na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Hingũra ndirica cia matu-inĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ũmaitĩrĩrie kĩrathimo na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Githĩ tuugĩte thĩinĩ wa Thaburi 23, mũrĩithi mwega, marĩithie no tũme kiugo gĩaku kĩhinge. Oroiga atĩ nĩ ndĩrĩ mũrĩithagia kũrĩa kũrĩ cieni-inĩ iria irurĩte. Erekeria magũrũ mao cieni-inĩ iria irurĩte. Erekeria magũrũ mao na mĩĩrĩ yao na njiarwa ciao ithima-inĩ iria cina maĩ marĩa mena hurũko. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Maharaganĩrie thũ ciao. Ithe tuwe ugĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Igũka na njĩra ĩmwe igũkĩrĩre, ũcihurunje na njĩra mũgwanja. Ũrotũma kiugo gĩaku kĩrute wĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Haragania thũ iria ingĩũka cia mũtũrĩre, cia ũgima wa mwĩrĩ, cia wĩra wa moko mao, ũcihurunje na njĩra mũgwanja. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ngai wa Isaia 45. Ũromaharaganĩria irĩma na ithũngũri nĩ tondũ wa hinya waku. Irĩma iria marona cindaya mũno matingĩhota kũhambĩrĩra kũu, ciharaganie. Ithũngũri iria cirĩ mbere iragiria mathiĩ matenyere kana makinye kũrĩa marenda, Ngai ciharaganie nĩ tondũ hinya na wathani nĩ waku. Githĩ tiwe ugĩte nĩwe wĩna kĩhingũro thĩinĩ wa Revelation 3:7. Ũromahingũrĩra kũrĩa mĩthithũ mĩega ĩrĩa wĩigĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgoca. Ngai wa Revelation 20:1 na 2. Ũronyita mũcukani, ũronyita ndamathia, ũronyita shaitani, ũromuoha, ũmũharũrũkie irima-inĩ rĩtarĩ gĩtũri. Ũguo nĩguo ũroiga. Ũrĩa ũngĩũka gũthũkia mĩtũrĩre yao, manyitĩre ndagathũkie njiarwa ciao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, manyitĩre mũcukani ndagathũkie wĩra wa moko mao nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ũromaharũrũkĩria kũhetũkĩra Zakaria 2:5, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kũrĩa ndamathia na thũ ciao itangĩhota kũingĩra, mekĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. No kĩmekĩra ũguo ndũkariganĩrwo nĩ mũthuri wakwa Bishop John Gĩthire na njiarwa ciakwa nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Naguo nayo mĩguĩ ĩrĩa yothe yerekeirio na kũrĩ we na kũrĩo kũhetũkĩra ibuku rĩa Isaia, maunangĩre mĩguĩ ĩyo yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩguĩ ya mĩrimũ miunange, mĩguĩ ya mathĩna miunange, mĩguĩ ya maroni miunange, mĩguĩ Ngai ya mbara miunange, mĩguĩ ya gũkĩrĩrwo miunange. Ugĩte gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ ritũ kũhotana, miunange nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ kũhetũkĩra gũcokerithia maathani. Tũrathime tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Rathima njiarwa citũ tondũ nĩ ũtwĩrĩte nĩ ũkarathima nginya njiarwa citũ. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 28 ũtwĩrĩte ũrĩ tũrathimagĩra njiarwa citũ. Na ithuĩ twahoya kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ njiarwa citũ cia nyanake, njiarwa citũ cia airĩtu, njiarwa citũ cia twana twa tũhĩĩ, njiarwa citũ cia twana twa tũirĩtu. Twahoya kĩrathimo gĩaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wega waku na tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ũtwĩrĩte nĩ ũrĩ tũrathimagĩra we tĩri ũyũ. Harĩa hothe kĩrĩa gĩothe tũrĩhandaga na kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga. Tũrathime nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku.
na nĩ tondũ wĩ mũtheru, na nĩ tondũ wĩ mũnene. Twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca na twakũnenehia. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Na githĩ ndũtwĩrĩte thĩinĩ wa Jeremaya atĩ nĩ tũgaka nyũmba na nĩ tũgacikara. Koguo nyũmba tũgaciakĩra mĩgũnda-inĩ itũ na maburoti-inĩ maitũ. Ngai rathimĩra andũ aya maburoti mao. Ngai rathimĩra andũ aya mĩgũnda yao. Marathimĩre materials cia gwaka. Nĩcio ndahingũrithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩnjĩtĩkĩtie nĩ tũkũhingũra nyũmba nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ũroiga na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Luka 37 mũhari wa mbere. Gũtirĩ ũndũ 1:37 gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we. Nĩ ndagũtĩĩa. We nĩwe provider. Na tondũ nĩwe ũheanaga mahingũrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mambĩtie gwaka mahũthĩrie mwako. Kũrĩa mĩako yawe ĩnyitĩtwo nĩ mũcukani, twarie mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩrekereria mĩako ĩyo na financial breakthrough nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũnene, na wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo na kwambarario. Nĩwe twathathaiya na nĩwe twanenehia na nĩwe twambararia na nĩwe twatũgĩria. Twagoca rĩĩtwa rĩaku, twatũgĩrie rĩĩtwa rĩaku, twanenehia rĩĩtwa rĩaku na twarĩambararia tu. Nĩ tũkwendete kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkwendete Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ tũkwendete Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio na rĩĩtwa rĩaku rĩronenehio. Wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia. Cokerie Ngai witũ ngatho. Oya ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai nĩ wega. Nĩ gũkũmenyerera kiumia kĩgima, gũkũhe mweke gũka kĩgongona-inĩ. Mwĩre tu Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Hallelujah. Matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe kũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa nĩ matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra. We nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra. We nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra. We nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki
maiguru na indo ciothe tuonaga na maitho gũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage ũiye wombire ĩno nokĩo maiguru na indo ciothe tuonaga na maitho gũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage oiga wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca iye wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca oiga wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca oiga wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kuma magoci nĩ ciaku baba rũrĩmĩ rwakwa rũimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kuma magoci nĩ ciaku baba wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Amen. Mwathani agocwo. Kei tũikare thĩ hanini. Geithio ũcio ngĩmwĩre kaba ũguo ndahonokire. Githĩ tiguo? Ngai witũ arogocwo, nĩ ngatho mũno makĩria. Tũgacokia ngatho nĩ ihinda rĩu na mũririkane Friday tũgakorwo na igongona gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ. Tũgakorwo na monthly prayers na ũgoka tene. Githĩ tiguo? Tũgakinya tene, tũtigetikagĩria ageni mokage tũkameraga magatwĩraga karibu. Nĩ ithuĩ tũgoka tene. Koguo na tũgakorwo na Bishop Patrick Mungai Marae. Nĩ njũĩ erĩgwo gũkũ tene na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũhe kanya kangĩ. Na nĩ tũgakorwo na our Archbishop John Gĩthire na muno makĩria tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na githĩ we ndũgakorwo ho nawe? Ngai witũ akũrathime tondũ nĩ ũgakorwo ho. Euga Ngai ndathima na ũhotithie nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai
koguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũrũĩrĩre na mũhithe. Ngwenda gũcokia na kũrĩ Pastor Lucy, karibu sana, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na Ngai witũ akũrathime. Kei tukire na iguru tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa tungata ũrĩa arekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, tuoya maandĩko thĩinĩ wa thaburi na tuoya maĩ marĩa moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, ũrĩa maandĩko marauga twethambĩra rĩthambĩro-inĩ rĩa kũnina ũũru, tukiuga ũtungata ũcio nĩ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũtungata ũcio nĩ twaũhitha harĩ we mũthamaki ũrĩ tha, tukiuga gũtirĩ ũũru ũkuma ũtungata ũcio thutha. Nĩ twethamba rĩthambĩro rĩrĩ rĩa kũnina ũũru wa atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkuma indo cia bishop na archbishop thutha, nĩ tondũ Ngai nĩwe watungata mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ uragia mbura Mwathani ĩgathereria maũru mothe. Ũguo noguo twethamba twĩ kĩgongona-inĩ, twethamba moko ithambĩro rĩa kũnina ũũru, twaiga we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩwe ũkũhitha ũtungata ũcio. Na imono itigũtaũkwo na itikũmenya nĩ atĩa gũgũthiaga, na kuoguo nĩ twehitha ona ithuĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Na ithuothe tuge haleluya. Kei tũikare thĩ. Ke njokie ngatho mbere-inĩ ya Ngai. Na nĩkĩo he bata mũciari agakoragwo agĩtũcerera maita maingĩ. Ũmũthĩ he ũndũ ndamenya na ndiũĩ, na ndũraga thomaga maandĩko. Niĩ njũĩ mbĩrĩra ĩrĩa Jesu Kristo athire kũigwo, niĩ ndiũĩ nĩ yarĩ ya Jusufu enjithĩtie, na ũhoro ũcio ndũraga ndĩũthomaga. Kũu ti kuonga kwega? Tũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Onawe nĩ njũĩ harĩ o ũrĩa wamenya na harĩ o ũrĩa warutwo. Niĩ hakwa nĩ ndaigua nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mũciari witũ kĩgongona-inĩ. Na githĩ ti ihoya ritũ agatũceragĩra maita maingĩ, agokaga maita maingĩ? Nĩ aigana marenda ũguo? Arĩa matarenda nĩkĩ? Na waigua watemwo kehera mbere ya icembe matinoka? Arĩa mamuonaga makaigua makoro matirĩ kuo? Na nĩ ngũmũcuka kwĩ bishop tondũ mugaga matirĩ kuo rĩrĩa atarĩ kuo. Koguo nĩwe Mam, karibu sana. Utigae gũtũrĩra mũno. Tũrĩ o twanana no tũrenda kuonga. Nĩ ndamenya ũmũthĩ atĩ mbĩrĩra ĩyo nĩ Jusufu enjithĩtie, yarĩ yake ya gũgathikwo, no akĩhitha mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ona ndiĩ ndeciria na nĩguo thomaga maandĩko mau atĩ nĩwe wagaragaririe kĩhiga, na nĩguo gũkũ tũnogaga tũkĩgaragaria ihiga, na nĩguo tũnogaga tũcũthanagĩrĩria tũkaiga niĩ thambie kanitha. Nĩ tũgũthambia tũrĩ aingĩ. Niĩ nĩ ndakena, ndera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ ũgũkĩte nĩ tondũ wakwa. Nĩ ndaigua Ngai anjĩkĩra ũndũ, na nĩ ndaigua maũndũ maingĩ mũno, no mau ndikũmwĩra, mau makwa mau nĩ makwa. Ngai arathime mamu mũno na ahithe ũtungata wake. O ũguo twerwo nĩ kiugo, mũndũ nĩwe waigua harĩa aigua, mũndũ nĩwe wamenya harĩa amenya, mũndũ nĩwe ũgũtua matua. Ngai atũteithie na atwĩke wega. Ihinda rĩrĩ njoe mweke njũrie kana kwĩ mũgeni ũtũcereire nyũmba-inĩ ya Ngai. Akorwo wĩ mũgeni na nĩ ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, guoko igũrũ.
Haleluya. Karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Karibu ũke haha mbere ũgeithie kanitha. Mũgeni ũtũcereire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩre marĩtwa maku kũrĩa umĩte. Mwathani arogocwo. Ngai egũkũrathima. Njĩtagwo nyina Monica. Nyumĩte Mũrera harĩa Kimbo. Ndaiga nĩngũka gũthoma na inyuĩ na Ngai amũrathime. Twĩre rĩtwa rĩaku. Nyina Monica. Nyina Monica Mary Njeri. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai, njĩtagwo Anne Wanjirũ na nĩ ngenete nĩ gũkorwo gũkũ. Mwathani agocwo. Amen. Tũrathomaga kanitha wa ED ya Rũirũ, no rĩu tũrĩkoragwo hamwe na inyuĩ twĩna mũthuri wakwa gũkũ. Amen. Tagwo Karanja na Ngai amũrathime na amũike wega. Karanja ũkĩageithania. Haleluya. Ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ menyũmba ĩmwe maiguanĩte. Ngoro yakwa ũkĩra mũgoce Jehova, nĩ manene na mega marĩa agwĩkĩire. Nĩahũgũrĩte ũthiũ wake na kũrĩ we na nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Ngoro yakwa ũkĩra mũgoce Jehova, nĩ manene na mega marĩa agwĩkĩire. Nĩahũgũrĩte ũthiũ wake na kũrĩ we na nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Ngoro yakwa ũkĩra, ngoro yakwa ũkĩra, ngoro yakwa ũkĩra wambararie Jehova. Ngoro yakwa ũkĩra, ngoro yakwa ũkĩra, ngoro yakwa ũkĩra ũmũgoce Jehova. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩ mũkenu ndi ndarũgama haha kuma njũke, ngoragwo harĩa thutha. Mwathani arogocwo. Na ngoragwo ngĩtabarĩra mĩtambo ĩno nĩ mĩega, nĩrathiĩ yagĩrĩte, tũgacokeria Ngai ngatho. Bishop, ngatho nyingĩ mũno. Thank you Pastor Lucy nĩ tondũ wa kamweke kau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũgũkorwo na inyuĩ ihinda rĩrĩa rĩothe Ngai egũtũteithia tũkorwo hamwe na inyuĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amũgaithĩrie ũtugi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Mũgae wega wake, mũgae kiugo gĩake, mũgae ũhotani wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ageni aitũ nĩ twakena, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na gĩthomo ũmũthĩ kiuma kĩa atumia. Zipora rũgama na igũrũ. Ageni aitũ nĩ mũkuona Zipora, ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ atumia na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai amũrathime mũno. Nĩ harĩ karĩko karĩ ho. Tũtigĩke ũguo na ihenya. Kana mũtiraririkana ũrĩa twerirwo.
namba cia Bishop
noguo tũrathiĩ tũkĩtheragio nĩ Ngai, noguo tũrathiĩ tũgĩtuga.
tũrathimane rathimane Avira mũndũ maũndũ maya tũrathimane rathimane Avira mũndũ maũndũ maya tũma ũthiũ wake ũmũharĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ĩni tũrathimane rathima mũndũ Avira mũndũ maũndũ maya tũrathimane rathima mũndũ Avira mũndũ maũndũ maya. Pastor Lucy Govaro Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rero he mũndũ enda kwaria. Thank you. Tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno
Jehova nuhotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gutire mote Wambara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Buru imbara Nduira mbareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thuingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie